Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nĩndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina. Tuoka haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, kũrigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ, igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.
Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV hamwe na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai FM kũrĩa guothe ũkĩrĩ ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega, niĩ ndĩkĩrĩ mwega, nĩ ndatindia oro wega ngakĩhoka onawe ũkĩrĩ mwega. Tabarĩra tiĩngĩ ithaa-inĩ rĩrĩ mũthenya-inĩ ũyũ wa kiumia nĩ tabarĩra ya ngurunga-inĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri wa Kenya harĩa ũrathiĩ ũkogomera na tũkamenya harĩa ũrathiĩ ũkanyitana na kanitha, tũkamenya harĩa tũngĩteithio nĩ kanitha na nigetha bũrũri witũ wa Kenya ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, twarĩrĩrie ũhoro wa hihi bũrũri wa Kenya ũrĩ mbara-inĩ cia kĩroho. Nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere kuona, ĩyo nĩyo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya ngurunga-inĩ, na ndĩrenda tũtwarane nawe tũthiĩ na mbere kwaranĩria harĩa ha WhatsApp number 0742383838 oro ũndũ ũmwe na 0742414141. Tũthiĩ na mbere gũtwarana nawe tũmenye ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũrathiĩ na mbere kuogoma na harĩa tũngĩthondekerwo nĩ kanitha kũingĩrĩra ho. Koguo rĩ, kehe Bishop Kanya niwe ũkĩrĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, Archbishop Dr. John Gĩthire ndĩmũhe kanya atũgeithie na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya ngurunga-inĩ. Good evening Archbishop. Good evening Wanjirũ. Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Na Wanjĩra ngeithie andũ aya Ngai. Mageithie. Nĩ ndamũgeithia mũno. Eroreri athikĩrĩria a tabarĩra ĩno itũ ya ngurunga-inĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa twatinda nao kũrĩa thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndamũgeithia rĩngĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩmwĩra mwĩ karibu sana thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno ya ngurunga-inĩ, tũkĩenda kũmenya kana bũrũri witũ wĩ under attack, spiritual attack, na nĩ tũgũtuĩria ũndũ ũcio niĩ nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai, maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ tũtirĩ na mwarimũ na tũtirĩ na Peter, no twĩ nao mĩtambo-inĩ othe. Ihinda rĩanyu rĩakinya no mũgũka na inyuĩ mũtwĩre kana bũrũri wĩ spiritual attack-inĩ cia kĩbetha, na gĩthahabu ithuĩ tũkwaria cia kĩroho. Rĩu megũtwĩra ũhoro wa ũteti kana kwĩna mathĩna ma ũteti. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa, tondũ tũkĩrĩ nawe twarĩrĩria ũhoro wa spiritual attacks. Amen. Ũguo nĩguo tũkwarĩrĩria. Nĩguo. Rĩu kuma hau twĩke atĩa tũhoe? Tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Nĩguo. Rekei tũcokie ngatho. Twagũtĩĩa we mũmbi wa igũrũ na thĩ, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndakwambararia we ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, we ũthamakagĩra athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku ngĩhoya Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie, Roho ũrĩa twatigĩirwo arĩwe mũrutani witũ, nĩgetha twarie na tũmenye maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa mohete bũrũri-inĩ witũ, mohete bũrũri witũ, makoha athuri, atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona maroho marĩa mohete maũndũ marĩa me maitũ, nĩgetha tũmenye ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, twarie mũgambo waku ũrĩa ũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. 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 Nĩ thengio nĩ gũtũhoera Archbishop. Nĩguo. Na rĩu tũthiĩ direct ndereti-inĩ itũ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ signs irĩkũ ingĩonania atĩ bũrũri ũrĩ under spiritual attack kana nĩ ũgũmĩirwo nĩ mbara cia kĩroho? Wa mbere nĩ wega Wanjirũ wa Wainaina, ona nĩ ũgĩ ũcio Ngai akũhete na ũmenyo ũcio Ngai akũhete, na ũtaũku wa gũteithia bũrũri wa Mũkenya, arĩ mũthuri arĩ mũtumia na arĩ mwanake mũirĩtu kana mwana mũnyinyi, ona gũteithia kanitha wa Ngai, o ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai akũhete, tondũ wĩra ũyũ ti niĩ ngũhete nĩ Ngai, na ũrute wĩra ũtegwĩtigĩra, na ũrute wĩra na ũcamba, na ndũkaneterere kwage kwario kana kugwo, etagĩrĩra kwario na kugwo, ũkamenya kana nĩ ũra perform kana ndũra perform. Wakora nĩ kũrario na nĩ kũroigwo, ũkamenya nĩ ũra perform na nĩ ũreka ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu, na ngakena nĩ kũmenya
eroreri aitu Theophilus Church Mũrata wa Ngai Digital FM twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ na twĩ hamwe kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na twĩ hamwe wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Ngenda gũkwĩra ti itherũ nĩ tũrona na nĩ tũraigua nĩ kũrekĩka na nĩ kũrahanĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no nyende tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, to kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo hinya witũ na nĩkĩo hoti witũ. Na ngũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ, Aefeso 6 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 12 na tuthome ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na tũgũthoma o kamũra-inĩ kamwe kamwe tũthiĩ tũnyitithanĩtie kana twĩrĩ kana ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩgetha andũ aya manyite ũhoro wa spiritual attack nĩ kuuga atĩa na bũrũri witũ watakĩtwo nĩ maroho atĩa, na nĩgetha mamenye nĩ ciama irĩkũ ciathanaga cia thĩ cia maroho, tondũ cikuo kwĩ ciama ciĩ hinya mũno cikĩĩra na igĩciria cia mothamaki ma nduma na ciũĩkaine, na nĩmo athamaki ciama icio nĩcio athamaki othe mainamagĩrĩra magĩthiĩ gũcihoya mbeca nĩ ũndũ wa gwaka bũrũri na magĩthiĩ gwĩka maũndũ matiganĩte. Ũguo ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩguo ngwaria na ngwaria ũrĩa kũrĩ, kĩrĩa ndĩreciria nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa Ngai anandeithia na ũrĩa Ngai ananguũrĩria na ũrĩa ndanakorwo ngĩaria kiugo kĩa Ngai andũ makaigua na magakĩnyita. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tũrona me maandĩko-inĩ, maũndũ marĩa mothe tũraigua me maandĩko-inĩ, no nĩ maandĩko ma Ngai matheru tũthomaga rĩngĩ tũkaga gũtaũkwo na tũkaga kũmenya ũrĩa maroiga. Thĩinĩ wa Aefeso 6:12 roiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na maroho ma andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame, maroho ma njino, maroho ma rũmena, maroho ma rũthũũro na maroho ma ũiti wa thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Ũguo nĩ mothamaki marĩa mathamakaga, twanyitanĩra. Ũguo kwĩna mothamaki mathamakaga makaingĩra thĩinĩ wa ateti, thĩinĩ wa atongoria, thĩinĩ wa hunjia, ona thĩinĩ wa kanitha. Mothamaki maya mekuo na nĩ mothamaki matunyanaga nginya kanitha-inĩ, nĩ mothamaki moraganaga na nĩ mothamaki mekaga maũndũ marĩa matagocithagia Ngai, ona mahinya. No waigua ũrĩa maandĩko maroiga, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma. Nĩ twanyitanĩra na ngwĩciria andũ aitũ nĩ maratũthikĩria na makanyita wega. Ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Ũyũ nĩ ũguũrio waheirwo Danieli kũgerera ihoya-inĩ rĩake rĩa thikũ 21, ũhoro wa maroho moru me kũrĩa igũrũ. Mothamaki ma Perisia, mothamaki ma Amedia nĩmo mohaga mahoya ma Danieli akĩenda kuohora Babuloni moko-inĩ ma mothamaki marĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma mũthamaki ũrĩa wamohete. Ũguo ngenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ tu, nĩ gwa kũgiana nginya na mothamaki marĩa marathamaka thĩ, nĩ gwa kũgiana nginya na maroho marĩa moru maratha thĩ, maroho moru marĩa me kũrĩa igũrũ, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno. Ũguo thĩ-ĩno ya Ngai nĩ yathagwo nĩ andũ mena maroho moru, nĩ yathagwo nĩ ahoi mĩhianano. Makanitha nĩ matongoragio nĩ Freemasons, nĩ matongoragio nĩ Illuminati, nĩ matongoragio nĩ maũndũ ma wĩĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, kũringana na programu itũ, bũrũri witũ wĩ under attack ya maroho, hau hatirĩ kũhitha, na andũ aya mamenyekaga na maciaro ma maũndũ marĩa maraciara, mamenyekaga na morutani na mĩario ĩrĩa mararia. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ tha thĩinĩ wa thĩ ta ndamathia. Ndamathia ndĩrĩ tha, na roho wa ũndamathia ũngĩtonya thĩinĩ waku, wĩ mũtumia ũikaraga ta ndamathia, wĩ mũthuri ũikaraga ta ndamathia, wĩ mwanake ũikaraga ta ndamathia, na wĩ mũirĩtu ũikaraga o ta ndamathia, ona wĩ mũthamaki ona wĩ mũhunjia ũingĩrwo nĩ roho wa ũthamaki wa thĩ ũikaraga o ta ndamathia. Ũguo bũrũri witũ wĩ under attack ya maroho na
ciama ciho ciathanaga thi tari Wanjiru ndi kana ni we atiriri ungigathie kundu ukore kwandikitwo members only na withini wa bururi wanyu wa Kenya na withini wa itura riaku undu ucio ringi no korwo kirabu no ko githini wa itura riaku kiandikitwo members only niki tondu no members maingiraga ni uri wakora kanitha wandikitwo church members only ni uri wakora kanitha ndwandikagwo members only ni kuga atia uhoro ucio no turi ikinya thiini waguo nigetha tumenyithie andu aya kaba Wanjiru tukuage kana turagagwo twirite andu uhoro ria wiwa ma na tutikire kwo turagithie reke njokereria andu araini ino tu na unjitikirie ni undu kugiana gwitu ti gwa kugiana na aria mena mwiri na thakame no ni gwa kugiana na mothamaki ona mahinya ona aria mathanaga thi ino ina nduma ugure mathanaga ri mathanaga thi ino ina ki ina nduma ona mbutu haha ndu manyite muno ona mbutu cia maroho moru mekuria iguru Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha uyu ni undu umwe utumite andu mamenye na mataukwo ati bururi witu matura maitu makabuni maitu me under attack ni mothamaki ona mahinya nikirona mahinya magithamakira meciria mandu makahatiriria andu muno tondu uthamaki wa nduma kiria wikaga uhatagiriria andu nigetho andu mawinamirire Mufilisti ahatagiriria Muisiraeli nigetha muinamirire nigetha ugatuika wa guthii ugatuika wa kumuthira ngano na kumurutira wira uria arenda na riu ri mothamaki maya ri mahotaga atia ku rule over na kuri na andu ahoi Ngai kwina mahoya taru ma bururi maria matindaga makihanika magitwo ni atongoria aitu niki gitumaga maundu mao magakorwo makigacira na mibango yao igakorwo ikigacira kiuria kiu ni kiega muno mwari wa Wainaina na Ngai akurathime ndirona kindu kiuru thiini wa thi ta daimono njugi daimono ni ciui thino ni yakwirirwo na giitirwo thakame uguo muraika wa nduma okage hananitie na muraika wa utheri na ni ahotaga kuhingica andu aingi tondu andu aingi meciragia uguo aroiga noguo akuite Biblia niguo no tiguo nake Jesu akiuga ti maroho mothe muritikagia thuthuragia imaroho katigo matiko moigite uguo ndi twiritwo tuthuthuragie maroho ihinda ria guthuthuria maroho tutikoragwo nario ihinda riria tukoragwo nario ni ria guthikiriria maroho macio ni maundu meri tofauti tutithuthuragia maroho no ni guthikiriria ihinda riria tukoragwo nario ni tutithuthuragia maroho ihinda riria tukoragwo nario ni guthikiriria maroho tondu guthuthuria maroho ni guthie maru-ini ukahoya Ngai ukamuria kana uguo kurerwo niguo mahoya-ini macio marerwo ma bururi Ngai wi hau kigongona-ini giki Ngai wi hau tutithuthuragia tuthikagiriria na tukarora mĩario ya andu na maithori maria andu maraita twathikagira maithori na guthikiriria no ko matu maitu no makunurwo uria muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga kunura matu tuthikiririe mugambo wa Ngai no tutaukwo to Jesu atwirire ti maroho mothe muritikagia na riu ri ni ukuona taru ri ni wauga bururi wa Kenya ni ugumirwo ni mbara cia kiroho na ukuona taru kuma riria bururi wa Kenya wagire wiyathi ri kuringana nawe ri ni hatwatereire ikinya nigetha tukinyitwo ni mbara ici cia kiroho wa mbere ihinda riria turi tari uguo ndagika-ini ino ri ni twageire wira wa Ngai kiene tondu ni tuyitwo maiyo ni Saitani na Saitani okaga no tuguthoma maandiko macio nigetha aiye ono heneke atia na thukiangie uguo ni tuyitwo maiyo ni uthamaki wa nduma wa mbere uguo tokonekana wa keri makanitha makeyenda muno ti toria andu aria mari ho atene a kihonoko kiama maturaga kanitha-ini makihoya mambataga irima-ini makihoya umuthi uyu nginya nyumba cia ihoero iria twitaga prayer center cihurite umaraya wa gayism cihurite umaraya wa lesbianism na ikaihura umaraya wa arume na atumia aria matahikanitie ni uiguaga muthuri akwira ndathie prayer center
no athiĩ ũmaraya na mũtumia makoragwo nake thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩu ũguo rĩu tũgathahia itindo cia Ngai witũ na tũgathatia cikaro cia Ngai witũ tũgaikara tũthatĩte na tũthahĩte Saitani akamenya nĩ twathaha na o kũu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio cia prayer center nyingĩ ciacio ndiroiga ciothe nyingĩ ciacio nĩcio ikoragwo irĩ macemanĩrio-inĩ mothamaki wa nduma magĩcira ũrĩa mekũnyarira kanitha nĩ kũrĩ kũndũ ũingĩraga ũkaigua nĩ wagarũrwo ũrenda gũtuĩka waku nĩ waingĩrio thamaki-inĩ waku ona nĩ kũrĩ kũndũ andũ maragĩrio gate-inĩ ũkonio kũndũ gũkũ mũndũ ũyũ wĩ haha wa bikibiki nĩ agent wa ndaimono na igĩtwo hau ndũgakuo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ wĩ mũndũ mũthingu connection ya maroho ĩgakũingĩria kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩao no we ndũramenya na mũndũ ũcio agakwarĩria wega mũno tondũ trap cio thamaki wa Ngai cigĩtwo kũndũ guothe nigetha andũ a Ngai manyitwo to Saitani ehĩtĩte na akoiga ngũng'aũrania othe nginya ona arĩa athingu kwahoteka Saitani na andũ ake marakua na bikibiki magagweterera nigetha makũingĩrie kĩrĩma-inĩ kĩao no we ndũramenya ũrĩa cio nĩ kĩrĩma kĩa Ngai to nawe ndũnamba gũthuthuria nĩ kũigua ũraiguire mũndũ ũngĩ akiuga ndĩrarĩ kĩrĩma kũndũ fulani ndĩrarĩ kĩrĩma gwa Gĩthirĩ ndĩrarĩ kĩrĩma kwa Ng'ania waigua rĩ ndũnathuthu ũrathire na kũigua Gĩkani twanyitanĩra no ũrathire na kuona kana na kwĩrwo kana kũndũ ũgakĩrora ũgakĩona ũrĩa gũkĩrĩ gũthaka no rĩu rĩ nĩ tũgũkĩaria na no tũgũthiĩ tũkĩrutaga andũ a Ngai haya kwa ihinda rĩrĩ ũrakora bũrũri wa Kenya tũrauga atĩrĩrĩ mathĩna maumanĩte na kwauma kwa wonjoria kana mathĩna ma kĩũteti ũgakora kwĩna njikaĩkanio cia kĩũteti tũngĩmenya atĩa ũtiganu wa mathĩna maumanĩte na mbara cia kĩroho na mathĩna marĩa maumanĩte na kĩwonjoria gũthũka kana ũgakora mbara cia kĩũteti kana njikaĩkanio cia kĩũteti nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ndakwĩra ũthamaki wa nduma wendi waguo nĩ kũhatĩrĩria mũhoi wa Ngai ũguo kĩrĩa kĩambaga kũrekererio thĩ nĩkĩ nĩ thĩna roho wa thĩna ũngĩrekererio thĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ wĩinamagĩrĩrwo mũno na maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ atĩ mothamaki maya nĩ tũrĩmamenyaga na maciaro mao mothamaki ma ũiti wa thakame ti ma Ngai witũ tondũ thĩinĩ wa maandĩko rĩathani riugĩte ndũkanoragane na ndũkanaite thakame nwanyita mothamaki maya na mahinya maya nĩ mambia gũita thakame nĩ mambia kũragana nĩ mambia kũgera ngero ũguo mothamaki macio kamenya o rĩmwe maciaro ma mothamaki maya time tondũ wĩrĩtwo rĩ mamenyaga na maciaro kĩ na maciaro mao ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe nĩ tũrĩmenyaga na nĩ tũmenyaga na twamenya rĩ gũtirĩ ũndũ twĩkaga tugaga tũgathiũrũria mũtwe o ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma anabii atĩ gũgekĩkaga maũndũ bũrũri-inĩ ũkona mũndũ agĩthiũrũria mũtwe akauga no ndũrĩ ũndũ ũreka ndũroya ikinya rĩa kũhoya ta Danieli ndũroya ikinya rĩa kũhoya ta Jeremia ũroya ikinya rĩa kwĩyambararia ũndũ ũrĩa ũngĩ wacokirio ũkĩrekererio nĩ Saitani thĩ na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngiaga mũno nĩ ithuĩ atungatĩri handũ ha kwendia kiugo kũhunjia kiugo kĩa Ngai tũthiaga kwendia pride itũ ndĩna kĩ glad welcoming ya Gĩthirĩ ũrĩa amũkagĩrwo akĩingĩra pride nĩwe tũtongoragia nginya ona tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ tũtongoragio nĩ pride ndieheragia ho ũguo tũtihotaga kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa kwagĩrĩire twĩnyihagĩria twĩtũgĩragia kũrĩ andũ arĩa tũtungatagĩra na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũretũgĩrĩria kũrĩ we nĩwe ũrutire ciringi icio 30 cia gwĩkĩra ngari ĩyo maguta yũke nginya hau na ciringi icio 20 rĩ nĩcio irĩhire bodyguard yaku so ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũmenyekaga direct ũyũ nĩ ũthamaki wa nduma ũratungata na nĩ ũthamaki wa nĩ mothamaki na nĩ mahinya maratungata tondũ wa mwĩtĩo tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ ti mwĩtĩi Ngai ti mwĩtĩi na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ haya na rĩu rĩ a Kenya rĩ no maherithio nĩ ũndũ wa tarĩngĩ mahĩtia ma bũrũri for example tũikie maitho harĩa thutha-inĩ tuone rĩrĩa bũrũri warũagĩrwo wĩyathi nĩ gũitirwo thakame nyingĩ na thakame no tũrathiĩ na mbere kuona thakame ĩgĩitwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mahĩtia macio ma bũrũri rĩ no manyite a Kenya mahĩtia macio thahu ũcio rĩ no ũkorwo wĩkuo to gũtionekire mũndũ
wa kumomora magongona macio ma ũiti wa thakame gutionekire mundu wa kurugama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Koguo akenya no tunyitwo nimo, tukunyitwo nimo to twi thiini wa tĩri-inĩ ũrĩa mũthahu. Na hĩndĩ ĩngĩ ndakurire tĩri wĩ muoyo na tĩri-rĩ nĩ waragia, tĩri-rĩ nĩ ũthamakaga, na tĩri ũyũ ũrona tũkinyangĩte nginya mũthanga kana nĩ mahiga no tĩri nĩ indo cia Ngai, nĩguo tonga. Ũguo tonga ũyũ nĩ ũmũregaga to nĩ mũthatirie mũno na ũhoro wa gũita thakame. Haya, na rĩu rĩ, ta rĩu ũguo tũthatĩtio nĩ wĩiti ũyũ wa thakame rĩ, tũngĩhota atĩa kweheria tiga rĩu mahoya, tondũ rĩu nĩ tũrakĩona rĩu nĩ tũrĩte tũhoete nĩguo tũingĩre rĩu ũndũ deep, atĩ tũmenye atĩrĩrĩ mahoya matiwakĩte, kana nĩkĩ, kana kai tũrahoya ũru, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩgetha tũhote kwĩyehereria na ũgwati ũyũ wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maya, kana ũgwati ũyũ twĩnaguo wa mbara cia kĩroho. Mbara cia kĩroho rĩ nĩ nyingĩ, na nĩma ũguo ũroria kĩũria kĩu, na nĩ tũramenya bũrũri witũ wĩ under attack na njĩra ya maroho matiganĩte, na andũ maga kũhoya rĩ no megũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩka. Wa mbere, ngwatanĩro ya makanitha. Koguo na twathiĩ na mbere kũhoya tũtarĩ na ngwatanĩro ya makanitha, gũtirĩ ũndũ tũreka. Nĩ kũrĩ, ndĩratuĩragia ũndũ ũyũ ngabona ngwatanĩro ya makanitha nĩ ĩrabatarania, kũiyũkania kwa makanitha nĩ kũrabatarania, tondũ Mũisiraeli tene kũngĩagĩire thĩna bũrũri-inĩ manyitanaga othe, mũthuri mũkũrũ na kahĩĩ kanini, mũtumia mũkũrũ na kairĩtu kanini, magathiũrũrũka kĩrĩma makiugaga kwĩna ng'ũki, na ũndũ ũcio ũgathira. Nĩtwanyitanĩra. Na kĩo ona mĩrimũ ĩrĩa mĩnja ndĩthiraga thĩinĩ wa bũrũri, tondũ tũtihotaga kũnyitanĩra. Tugĩrĩrio korwo nĩ mũrimũ wa cancer, tugĩrĩrio korwo nĩ mũrimũ wa diabetes, tugĩrĩrio korwo nĩ mũrimũ wa arthritis, tũtihotaga kũnyitana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mabũrũri athamaki ao nĩ maheaga kanitha gĩtĩo, na nĩ kũrĩ mabũrũri mũthamaki wakuo ndaheaga kanitha gĩtĩo na ndaheaga wĩra wa Ngai gĩtĩo, tondũ mũndũ aikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki arĩa na hũna nĩguo atharanagia, nĩguo ongagĩrĩra mũtumia atumia, na nĩguo aiyaga mũno, tondũ kĩrĩa bũrũri wĩkaga na kĩrĩa kĩhatagĩria bũrũri nĩ ũhoro wa ũici. Na ũici rĩ, amba ũtige kuona ũici wa mũgũnda, amba ũtige kuona ũici wa makari. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩrakaragia Ngai mũno nĩ ũici wa atumia na athuri. Ũmaraya, ũgakoraga mũthamaki arerirĩria mũkawene, macieci marerirĩria kene, magavana marerirĩria kene na makamaiya, no kaigua rĩngĩ mũthuri nĩ oragwo, kana mũtumia nĩ oragwo agĩtunywo mũthuri, mũtumia nĩ oragwo, ũguo ũrĩa gũgĩthiaga. Ũici ũcio rĩ, wa kũiya atumia rĩ, wa kũiya athuri rĩ, na wa kuma ihiko-inĩ rĩ, ũkoragwo ũrakarĩtie Ngai mũno gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũkĩra mahĩtia mangĩ mothe. Ũtharia Ngai nĩ aũthũire, na ihoya rĩa itharia thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibrania rĩgũthaga Ngai goti. Ngai ndaiguaga ũiti wa thakame, naguo goka ũkongerereka na ũkagĩa hinya mũno. Ũguo tũgĩthoma ũhoro wa ũici, tondũ tũgĩthoma ũhoro wa ũici rĩ, tũmenye ũici ũrĩa tũiyĩte, tũratara ũici wa mbeca, no twambĩte tũkaiya atumia ene, twambĩte tũkaiya athuri ene, twambĩte tũgacoka rĩu twarĩkia kũiya atumia ene rĩ, tũkaingĩra mbeca-inĩ, nĩgetha tuonie atumia ene twĩna mbeca, tuonie airĩtu aya twĩna mbeca, athuri aya twĩna mbeca. Maũndũ macio ũguo nĩguo mathiaga. Tuthome thĩinĩ wa Johana 10. Tuthome. Nĩ wanjĩtĩkĩria? Ndagwĩtĩkĩria. Tareke tondũ andũ nĩ maandĩko macio rĩ, na Johana ĩno rĩ nĩ Johana injiri, ĩtagwo John the Gospel, na nĩ nditũ mũno, na nĩ rĩ maũndũ maingĩ mũno yarĩtie ma ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ũguo ngĩingĩra thĩinĩ wa Johana 10:10 rĩ, andũ na nĩ mahoĩ mũno. Haha andũ mahoĩ na poemu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũgũthoma raini ĩyo. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye, ambaga kũiya mũkawene, akamba kũiya mũthuri wene. Mũici okaga nĩgetha aiye mũkawene, mũtumia wene, akaiya mwana wene, agathiĩ kũmũruta igongona. Ciana ikarĩpwo, Wanjirũ cianake na cia tũirĩtu, tondũ nĩ kũiywo ciirwo nĩ mũici. Ithuĩ twarũthĩrĩria tũrona ũici wa rĩrĩ wa mĩgũnda na mĩtoka na makambuni-inĩ, no nĩ kũrĩ na ũici ũngĩ wĩ mĩciĩ-inĩ tũtaratara tarĩ waganu.
tutaraga tari fashion gukona girlfriend nyingi gukona boyfriend nyingi no ni kuiywo tuiyitwo maiyo ni saitani uguo muici okite ti ni tondu wa gitumi kingi okite nigetha aiye muici ndokaga ni gitumi kingi tiga aiye na thinje na onuhe Wanyita. Tauriria mundu rumia muiritu wa miaka 10. Ithiti kumunuha munuha. Na munuha na giko kia umaraya no tharia. Thiku icio na kamwana ciana ke ona ciona igayo na ikonuhu. Ikaripwo tondu kwina roho wa gazing. Maundu maya ma kunuha ni marakaritie Ngai. Taru ciana ciagwo iria ikarutwo higo na ikarutwo miri nigetha ithondeke itonga mabururi ma nanja na mathondeke itonga mabururi-ini maya. Ngai no atuteithirie na tuiguirire tha kugie na andu mekurugama mwanya-ini na ithenya-ini ta Danieli na andu mekurugama mwanya-ini ta Jeremia ni tondu wa nation tondu nation ni under attack na to Kenya tu ni thi yothe to twi mahinda-ini maithiriro twi mahinda-ini ma mutino twi mahinda-ini ma ugwati na twi mahinda-ini ma kanitha guthingithio nikio nigetha kanitha uthingithike twambire tugiikirio mwitio ithuĩ tũrĩ atungatĩri acirika magĩikĩrio mwĩtĩo kanitha witũ nĩ wa njata 5 kanitha witũ nĩ mũnene mũigana nĩ mũnene gũkĩra mĩkawa ĩrĩa mĩnene kanitha rĩu ũtaragwo na star kanitha wanyu nĩ wa njata cigana mĩkawa njigua ũigua kanitha rĩ magĩtarwo na njata ta mĩkawa ta rĩu mĩkawa ĩrĩa tũĩ nĩ kũrĩ 5 star nĩ kũrĩ 3 star 4 star ukaigua kanitha gitu na wanja ta icio kumbe kanitha ni ukinyete hau na nikio rona kanitha wakinya hau ri ukona gugituika atiriri muhunjia uria mutongu muno ena ki magicindana na magekirwo online na matiri mekira riri muhunjia uria muhoi muno kana uria muhunjia muno mekira uria mutongu muno tondu maitho marenda attraction yo tonga nwanyita andu othe morire kanitha-ini makahenerio kuo tondu ni muici ukite kuiya na iyite nginya mioyo ya andu aiyite nginya meciria ma andu aiyite nginya gikeno kiohonokio muici uyu uguo gatagati-ini ka maundu maya mothe uici ni muingi thiini wa bururi-ini na toigua atiriri muici ndokaga ni gitumi kingi tiga aiye na thinje na onuhe ni ndokire nigetha andu magie muoyo na magie naguo muno ucio ni mugambo wa muthamaki wa thamaki utari mothamaki-ini ma nduma maria tuthomire horo wa muthaini wa Efeso uguo twambite tukaiwo maiyo tukenderio mathaga ma ngoma tukenderio mathaga thiini wa igongona-ini cia Ngai naguo bururi ukage under attack tondu ahoi Ngai matirarugama. Haya na riu ri kuringana nawe ri wita mutungatiri ni murango uriku urona wahingukire kana wahingurirwo ukihe mucukani kanya ka gutugumira kana tukigumirwo ni mbara ici cia kiroho ni murango uriku umwe tu wahingurirwo ni murango wa waganu ni waingihire thi undu wa keri ni utonga itonga itiathikaga ona cia kanitha murango wa gutonga wahingurirwo ni ndaimono na gutonga ti kuru na thina na aria tutongete tutigitara turi athini tondu na hatugikinyitio no Ngai utonga ni twainamirire indo cia thi tukiaga kuinamira kiugo kia Ngai riu gutonga ona ta riu kanitha-ini utonga wambire ugitugirio muno gukira Ngai ta riu utari kanya mundu ngithurwo chairman wa kanitha na ndungithurwo secretary na ndungithurwo sherede wambaga kurorwo na niguo mandiko makiugite wambaga kurorwo na tuindo twaku ukamenya ko twarithagia ngari muthemba uriku na tigo uguo undu ungi ngwire atumia matithuragwo ndirakiuga kwi mundu mucongi na andu mungue wega turi urutani-ini ndungithurwo wi muiru kana wi mucongi no nginya ukorwo na shape no ukorwo na figure 8 wi mundu rume no nginya ukorwo na 6 pack ni ironeka uguo kerirĩrio ni andu na nikio gituma wone na indo cia ku advertise taigu ndare ma advertisaga makambuni mao taigu ndingithie gwetha mundu hana thina sereti gitikuota no nginya jetha mundu muthaka gwikira billboard-ini nigetha akamba kuguciriria tukionuha obi wa Ngai tukinyarara obi wa Ngai tukibody shame andu a Ngai acio magikoma matingiona kundu gwa gutongoria ona mena ugi uhana atia na umenyo uhana atia ti muthaka na ti muthomu na ndari kanyamu uciakeherio tugitugeria maundu maria ma umundu na maundu maria twatugeririe ma umundu nimo mahingurire murango wa kunyararithia wira wa Ngai. Amen.
haya na Hamaka. rĩu rĩ mbara ici cia kĩũteti rĩ kana cia ndũrĩrĩ rĩ no cikorwo nĩ cianarehe mbara ici cia kĩroho na njĩra imwe na ĩrĩa ĩngĩ. Mbara cia ndũrĩrĩ rĩ kana cia kĩũteti rĩ icio nĩ mbara ciĩ mandĩko-inĩ tondũ mandĩko moigĩte mothamaki nĩ magokĩrĩra marĩa mangĩ na ndũrĩrĩ nĩ igokĩrĩra iria ingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩ mwĩtĩo ta mbara. Mbara no ũtongere mbara-inĩ na no ũthĩnĩre mbara-inĩ no wonjere mbara-inĩ na no ũkuĩre mbara-inĩ no nĩ ũkarora Irani makĩrũa na Amerika. Ũrore indo iria irutagwo cia mbara kuonanio. Ithuĩ twĩna missile ikinyĩtie ũritũ kũrĩa Ruai, ĩngĩ ikinyĩtie ũritũ haha Kayole. Ũguo rĩ mambaga gũthima na hinya wa indo ciao. Na no menya mbara ta ĩyo ĩkoragwo kuo. Tarute wĩra rĩa Amerika na mo Irani. Ĩno ũraigua andũ makiuga atĩ anga nĩ ĩgũtũma anga maguta mongereke anga mongererekire. Ngwĩciria ũhoro wa maguta nĩ tũimire thĩinĩ waguo. Mbara ici ikoragwo ciĩ biblical wa mbere. Wa kerĩ makoragwo makĩendanĩria indo cia mbara. Ikoragwo ĩtargetetwo ĩgathira mweri 25 December. Tondũ nĩ mbara ĩkoragwo ĩ programmed. Tondũ nĩ ũthamaki wa nduma. Nĩ twanyitanĩra. So ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrango nĩ ĩkoragwo ĩ mĩhingũku. Na nĩ ĩkoragwo ĩho nĩ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo nĩ mũndũ. Na mũndũ rĩ ona arĩ ũmbi wa Ngai rĩ ndendete Ngai. Mũndũ ombirwo nĩ Ngai no gũtirĩ mũndũ nyariraga Ngai ta mũndũ. Kĩndũ kĩnyariraga Ngai ta mũndũ. Na nĩwe wombirwo nĩ Ngai na ndombĩtwo wa mbere. Mũndũ tiwe irigithathi rĩa thĩ. Mũndũ ombĩtwo wa kau. Wa gatatũ. Na tondũ ombirwo wa gatatũ athĩnĩte indo ciothe na agathĩnia Ngai. Haya ta twĩre atĩrĩrĩ maũndũ ta maikũ marĩa twanona rĩ kũgitangĩka thakame ĩgĩitĩka mĩaka ĩrĩa yahĩtũkire na gũkĩkirwo ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ wekirwo nĩ andũ a kĩroho gũtirĩ andũ ekirwo nĩ spiritual arĩa makĩroraga maũndũ ma kĩroho. Nĩguo Thakame ĩno yaitirwo rĩ no ĩkorwo nĩyo ingĩrehe mbara cia kĩroho nginya iria makĩria ma iria makĩria ma ũrĩa nginya tũtarona thaa ici. Nĩ mageretie gwĩka ũndũ tarĩa marũire wĩyathi wa Kenya. Nĩ mageretie kuga atĩrĩrĩ me mũtitũ Ngai ũngĩgatũhonokia ũtũrute moko-inĩ ma Wangũ wa Makeri kana moko-inĩ ma Queen Elizabeth nĩwe twĩtaga Wangũ. Ũguo andũ arĩa mena kũu nĩ moĩ twaiga Wangũ twaiga atĩa. Ũtũrute moko-inĩ ma Nyakeru nĩ tũgagwakĩra makanitha o makanitha marĩa na magĩaka o makanitha marĩa maranyarara ũmũthĩ ningĩ makoiga ningĩ tũcoke kĩrĩa kũrĩa rungu rwa mĩtĩ. Ũguo nĩ mekĩte magĩkinya ikinya rĩmwe mbere magĩcoka ningĩ maracoka mangĩ ta 20 thutha atĩ nĩ hĩndĩ maracokia rũĩ mũkaro. Ũguo andũ nĩ mekĩte tondũ ciĩrĩro cia maithe maitũ ciarĩ watũhonokia ũtũcokerie bũrũri witũ na ithaka citũ nĩ tũgagwakĩra makanitha ma ihoero. Makanitha magĩakwo na nĩ makirwo na rĩu makanitha maya rĩ nĩmo ningĩ tũrendwo tume tũthiĩ na kũrĩa tũthima-inĩ twa maĩ twĩohete rĩthũ. Koguo twĩ confused. Ũguo totally confused. Ũguo tondũ Ngai nĩ arekereirie na Ngai nĩ aiguire ihoya akĩigua ihoya rĩa andũ arĩa marũagĩra wĩyathi na to mũgĩkũyũ warũĩire wĩyathi. Tũkĩrĩ tigekwenda gũtua nĩ kũrĩ no mũgĩkũyũ warũĩire wĩyathi. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciarũire. No rĩrĩ tũkĩrĩra Ngai ciĩrĩro no niĩ njũĩ mũgambo wa mũgĩkũyũ akĩrĩra Ngai kĩrĩro nĩ ngagwakĩra kanitha. Kanitha ũcio nĩ wakirwo ũmũthĩ onaguo kanitha ũcio tondũ nĩ wakirwo rĩ nĩguo tũrendwo ningĩ tume na nĩguo tũrarutũrũrwo oniga na tũkaina rwĩmbo no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya twerĩire andũ makanitha no ithuĩ tũramaruta tũmacokie kĩanda-inĩ. Koguo tũtigũtiga kũgũmĩrwo nĩ mbara cia kĩroho tondũ ithuĩ enyewe no tũrarora thakame ĩno tũtiramĩrũĩrĩra ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu ningĩ athuri a tene rĩ arĩa marũĩire wĩyathi na arĩa mokire thutha ũcio hihi generation ya kerĩ kana ya gatatũ marĩ athuri mahingagia na makinyagia thamanji. Gũkinyia thamanji rĩ nĩ kuga mũthuri ũcio ndangĩtumũrĩra marũa ma mũndũ bara. Twanyitanĩra mũthuri angĩatũmirwo athiĩ kwa mũthuri fulani ndathiaga kwĩrirĩria mũka. Athiaga kũmwĩra ndatũmwo nĩ athuri ũndũ mũnana nĩ wĩkĩte. Ũmũthĩ ũyũ nĩ athuri matũmwo gwakwa mambĩri kwĩrirĩria mũka ũrĩa wĩ kũu ũramarugĩra cai na magakwĩra nĩ ithuĩ elda no nginya ũtwende. Waganu kaingĩ
waganu ukaingĩha no athuri halisi a Gĩkũyũ ona ũmũthĩ athuri ndiĩ kana nĩo magĩtagwo athuri a matathi athuri acio rĩ nĩ maroraga maũndũ ũrĩa magĩrĩire na nĩ kũrĩ makoragwo na ruo nginya rwa bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ makoragwo na ruo nginya rwa kanitha tondũ nĩ moĩ kĩarĩ kĩrĩro kĩa maithe mao nĩ magakĩra Ngai makanitha. Wow. Haya, tarĩu tatwĩre atĩrĩrĩ tarĩu maũndũ maikũ marĩa twanona rĩ marĩa macokire magĩkorwo makĩkunĩkwo nĩ andũ nĩ makua thakame nĩ yaitwo andũ aya rĩ matinarũĩrĩrwo matinaheo kĩhoto kĩao nĩguo kĩhoto gĩkĩ kĩao rĩ no makorwo nĩ marĩragĩra marĩ o kaburi-inĩ na nĩkĩo tũgũtũra tũgũmagĩrwo nĩ mathĩna. Andũ arĩa matuirwo rangĩri rĩ handũ ha kũrangĩra rĩ na kũmenya ũrĩa mangĩka na thakame ĩno rĩ mathire kũgaya ithaka na makĩruta karwĩmbo kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wakwa. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 33 Ezekieli 33 mũraini wa mũgwanja Ezekieli 33 Ezekieli ũguo noguo we mũrũ wa mũndũ ngũtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli. Noigua nĩ mũrũ wa mũndũ watuo mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli. Nyũmba ya Gĩkũyũ yarangĩrirwo nũ? Bũrũri wa Kenya ũrangĩrĩtwo nũ? Tondũ arĩa matuirwo rangĩri kuma wĩyathi wa rũĩrĩrwo rĩ kana kuma wathani wakĩonekana moko-inĩ ma mũndũ mũirũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ arĩa matuirwo rangĩri rĩ mathire kũgaya ithaka. Ũguo matiarũĩrĩire matienjeire moige atĩrĩrĩ no tũgĩke ũndũ mũnaĩ tondũ kũrĩ thakame ĩraitĩkire merirwo kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ kĩ makĩambĩrĩria kũgaya ithaka. Na kĩo tũma wone kwanyu tarĩu kamũgũnda kanyu nĩ 40/80 kũrĩ mũndũ ũngĩmũriganĩtie hau na ĩka 800 ma 30 mandĩko maroiga atĩrĩrĩ ũguo noguo we mũrũ wa mũndũ ngũtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli tondũ ũcio igua ũhoro ũrĩa ũkuma kanua gakwa ũmahe ũhoro umĩte harĩ niĩ wa atĩ memenyerere. Andũ arĩa matuirwo rangĩri na andũ arĩa moire wathani hĩndĩ ĩyo Ngai witũ no atũteithirie mũno na Ngai witũ no atũhotanĩire mũno tondũ matiarangĩrire kĩhoto kĩa ũmũndũ. Kũrĩ andũ marĩ nao gĩthaka na mationire ithaka. Kũrĩ andũ marũagĩrĩra nao wĩyathi na mationire ũtongata ũrĩa wĩna andũ amwe. Nĩ kwarĩ na ngurubu nyingĩ mũno, kwarĩ Ngati, kwarĩ andũ njigua magĩtwo tũkũnio no mũthĩ, kwarĩ andũ njigua metagwo mau nĩ kũrĩ mahatĩrĩirie arĩa angĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩ nĩ kũrĩ ithenya rĩatigirwo na nĩ kũrĩ ithenya rĩarũgĩrĩirwo. Ũguo no tũthaithire Ngai mũno tondũ generation to generation nĩ gũgũkorwo na ũgwati mũnene mũno. Na rĩu nĩkĩo ũrona andũ marona ũrathi ũkĩhinga. Ũrathi ũrahinga nĩ tondũ wa thakame yaitĩkire tĩri-inĩ ĩkĩaga mwarĩrĩria. Nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ anake aitũ na airĩtu aitũ moimĩrĩte bara magĩkararia tondũ nĩ kwerĩtwo nĩ gũgaciarwo rũciaro rũtakaiguaga, rũtakenda kũmenya thakame yaitĩkĩte atĩa, rũtakenda kũmenya mwatagararirie atĩa. Rĩu na generation ĩrĩa ĩngĩ ĩroka ya kũgaya mĩgũnda no nyitane ĩno nĩ prophecy ya kũgaya mĩgũnda ene na marute title D tondũ rĩu maũndũ mothe nĩ online na mĩgũnda ĩtunyanwo na nĩ kwambĩrĩirie gũtunyanwo. Rĩu nayo ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka generation ya gatatũ kuma rĩu kana ya kerĩ na nuthu kuma rĩu ĩgũka ya kũgaya mĩgũnda. Wakorwo wĩna ĩka ĩmwe ũkerwo mũthee ta thiĩra njakĩra ciana haha ũngĩka atĩa na ndakũĩ. Koguo nĩ rũciaro rũtagakorwo rũgĩthikĩrĩria na rũtiramaka. Tiguo tũrauga rũciaro rwa mũramakio nĩ Gen Z arĩa maroka thutha nĩo mwaki thutha wa Alpha na arĩa megũka thutha wa Alpha. Na rĩu rĩ nĩ Ngai ũtũrekereirie kana nĩ thĩ ũguo nĩguo ĩtariĩ na nĩguo ĩhana. Ta rĩu ngĩtuĩria system ya kũrĩa America nĩ thiaga ũgakoraga nĩ waikio thirĩ-inĩ wa kĩndũ ta ngari tondũ ngari ti luxury nĩ necessity. Anyita no nginya ũkorwo nayo na wathi kũhana ta ũrarĩkia kũrĩha gakari rĩ ũkerwo woe kangĩ na woe gathirĩ ka mortgage. Ciana iria ciĩkuo rĩu rĩ nĩ ikũrega wana ũcio kana nĩ andũ airũ kana nĩ athũngũ nĩ ikũrega wana ũcio. Moiga kaba tũthiĩ na train no tũtigũtuĩka ngombo ya mathirĩ watakata tondũ maũndũ marathi macenjetie
maũndũ marathi macenjetie. Na nĩ okay, taru uguo ruciaro rũrathiĩ na mbere gũkorwo rũkĩrĩ rũru rĩ kũringana na ũrĩa watarĩria rĩ, tondũ kũu nĩ gũthiĩ tukiuga atĩ Gen Z nĩyo oru, rĩu twetereire arĩa oruru makĩria. Ũrathiĩ gũcenjetie. Haya, rĩu angĩkorwo aya nĩ megũka macenjetie ũguo rĩ, he ũndũ tũngĩgirĩrĩria mwena wa kanitha? Hatirĩ ũndũ tũngĩrigĩrĩria tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. Tarĩu rwĩmbo rũkĩinwo ndiũĩ kana nĩ ithaga ritũ, ndĩmetaga mathaga maitũ tondũ me bũrũri wa Kenya. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe wa nyĩmbo ici cia mataro, ndiũĩ nĩ ũrĩkũ na ndigĩbuataga mũno, niĩ buataga maandĩko, no nĩ ndaiguĩte na nyĩmbo ingĩ njugaga atĩ niĩ ndĩciguaga ndĩ mbabu, ũguo ndingiuma thi ngahorie rĩndiũ atĩ tondũ nĩ gwĩthamba ndĩrethamba rwĩkĩrirwo rwĩmbo rwa mataro, ndĩcithikagĩrĩria mũno na gũtũ kũmwe kũu kũngĩ njĩkĩte atĩ he mũini waigĩrĩte atĩrĩrĩ, rũciaro rũrũ nĩ rũrĩa rwerirwo rwa mbeũ njũru, rũtaiguaga ciĩgamba baba nongera cunga mogi. Ndau kau noko kangĩo, no kaimbo kau ndaina noko kangĩo na ndĩ mũhonoku wonaga gĩtĩ. Atirĩ kaũndũ kangĩ. Aca gũtirĩ ndũngĩ mwega tũraiga kau nĩko menyerera. Menyerera tũtigakũigua. Rwĩmbo rũu ũngĩtara mĩaka ĩrĩa rwainĩtwo rĩ, mĩaka ĩrĩa rwainĩtwo ũrũcokere ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩkĩona mũndũ ũcio arĩ Ngai-inĩ nĩarĩtie. Wanyita nĩ kũrĩ maũndũ arathĩte na nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ mbere yake na me thutha wake marathĩte. Ũguo nĩ maũndũ tũrona na tũgeka atĩa na tũkaigua. Nĩ matharaita marĩkũ ma kĩroho tũrĩ ta kanitha kana mwena-inĩ wa kanitha wagĩrĩirwo kũrũgama naguo na nĩgetha ũrũĩrĩre bũrũri wa Kenya? Kanitha ũbatiĩ kũrũgama wĩ kanitha, na kanitha rĩ ũtige kũgũrwo na mbeca. Kanitha ũtige kũgũrwo na mbeca. Niĩ nĩ ngorete rĩrĩ nĩ ngũhũthĩra Akũrinũ tondũ nĩ ndĩmendete mũno na nĩ ndĩkĩrĩ arata aingĩ Akũrinũ, nĩ ndĩ Hece Ndung'u, nĩ ndĩ Ebatha, nĩ ndĩ Sarah Kĩmunyi, othe nĩ Akũrinũ na arĩa makĩrĩ mbere yao rĩ maitũ njirũ nĩ makĩhurũkire. Nĩ ngorete Garũ wa Akũrinũ, nĩ kũrĩa niĩ nĩ ndereirwo Garũ, kũrĩa Akũrinũ mareragĩra anake ao, na Akũrinũ a Garũ rĩ ndingĩhota kwaria ũhoro waguo mũno, no twĩte mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio Mũkũrinũ. Kwĩ mathahu maingĩ mũno athuri acio maregaga matingĩekire na matingĩaririe tondũ nĩ metigĩrĩte Ngai na nĩ makoragwo marũgamĩte na mũrũgamo wa kiugo kĩa Ngai. Ũgakoraga athuri acio rĩ ona mbũri matingĩarĩire ya gũitwo, no nginya mbũri ĩthĩnjwo ite thakame, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga, na matingĩarĩire indo cia nda. Hihi ndiũĩ kana acio no magĩtũra ndiũĩ, na harĩa ndahĩtia ariũ na ithe witũ nĩ mũĩ nĩ twendanĩte na inyuĩ, ndirĩ na mbara na inyuĩ, matingĩarĩire indo cia nda. Ũkonaga andũ acio nĩ marũmĩtie gĩthomo mũno na Ngai nĩ okaga, tondũ wa ũndũ ũrĩa wothe mũiguanĩre Ngai nĩ oka. Andũ acio nĩ monagio cioneki na ikahinga, andũ acio nĩ marotaga na ikahinga. Wakoraga tau he ũmwe wandutĩire ũira akĩnja ndiraririkana nĩ itũra rĩrĩkũ mathire, magĩthiĩ kũndũ mũtitũ-inĩ mũnene mũno kũhoya, makiuga nĩ ĩgakorwo ĩ kambĩ. Ngai aria oige na ĩgakorwo ĩ shopping center nene mũno, na gũgĩkorwo ona mũthĩ nĩ shopping center nene mũno, tondũ andũ acio nĩ marathaga, andũ acio nĩ maragĩrio nĩ Ngai. Na ndahũthĩra Akũrinũ a Garũ tondũ nĩ hĩtũkĩire moko-inĩ mao gũkũ gwitũ Gĩthĩga. So ũguo rĩ ngamenya atĩrĩrĩ nĩ mũtaratara wa kanitha wateirwo, nĩ mũtaratara wa kiugo kĩa Ngai wateirwo. Tau nĩ athuri arĩa manderete rĩ independent rĩ, nderetwo nĩ athuri metigĩrĩte Ngai mũno, na athuri matũthomithagia ciugo nditũ atĩ nginya ona cindano ya kanitha, cindano Wanjirũ ya kanitha ndũngĩamĩoire ũtume nayo ũtahoete rũtha, na ona ũngĩakorire ĩkĩguma cindano ĩgĩka atĩa ndũngĩmĩoya ũinũkie, na nĩ kũguma ĩreka atĩa, ithuĩ tũreretwo, niĩ nderetwo nĩ kĩgongona kĩa IPCA na nĩ njugaga Ngai amarathime, na nĩ ndamũrirwo tene tondũ ndamũrĩtwo 1986 mweri wa 2 mweri 9, na mbere ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta, ndambĩte kuorotwo mbere ndĩ mwanake mũnyinyi, ngĩamba gũgĩtuĩrio tũmĩtugo kana na mĩtugo ta ya tũhĩ tũrĩa tũngĩ
gukakirwo tumitugo twakure tuhana uguo ni ndaikarire kwa story nta miaka eno miaka iri tatara 86 urute 85 na 84 uguo ndonekete 1983 no maguta ndaraga muthenya uri ndaitiririo ki training iria twagerete ri ni twagerire training ya kigongona kia IPCA kurutwo kwaga kuoya kindu kia mundu na kwaga kuoya mbeca cia kanitha ni twanyitanira uguo ri hindi yo athuri acio magikuruta tomwe wa twaikari nake muno hakuhi ha miaka 6 kana 7 ri ari wa gukuruiru njigua kundu gwetagwo miti kenda kana miti mingi ndika ni miti mingi kana ni miti kenda miti kenda na ni tuokaga nake na baithikiri kuma gwitu Gathanji anyonie gwake tugoka tukagira kundu mutito-ini kahwa-ini akaja na guku ni gukoragwo na nyamu tugoka nginya Ruiru guku hindi miaka mingi muno na riu akire muthuri wina hinya tondu akuaga ithanduku riake ria ibati ria indo ciothe njeri na akangua na baithikiri na ni anyendete tondu karima-ini ndanjiraga nyume andindikaga andumite na niĩ no nyende kumenya riri na baithikiri kuma Githunguri nginya guku Ruiru miti kenda no ni miti kenda ito yambiriirie na ndanagerio na guthi guku Kamakis kuria miti kenda niku nonyita nari na mugunda munene muno ku miti kenda etagwo Ruben Wawe no nyende kumenya kana generation yake ni hari turaga agua na baithikiri kuma Githunguri niwe wani trainire kigongona-ini thutha ucio ri magagioka matiganiire na gutiri warutanaga urutani uhitukanite na uri ungi warutwo uhoro wa kwaga kuiya urarutwo uhoro wa kwaga kuiya inu ni wonaga ona 10 thiini wa kanitha ukamieherera thiko ici ni wena wikie muhuka uga mundu angiona kindu kioneku gitiri muhuthia kana kuga Ngai ni acokia mawe Ngai riu uguo ni guo kihana uguo ni training ya gwitigira Ngai ndaheana kuria ngerete no tari guku gwa Korinto tugithie ri twathiaga na arata akwa nio make twagithiaga nao nao kwa independent no magiokaga ni twanyitanagira nao muno na Ngai witu akire omwihokeku so uguo ri gatagati-ini ka urutani uria wari kuo wa tene wa kiugo kia Ngai wa kirira kia Ngai ni wathatire umuthi uyu ri ni itheru ni ithako na kiugo kia Ngai na Ngai witu ndari itheru na Ngai ndanyururagia ni ngwenda tambe twikirie oro hanini turugie itha mwiroreri ni thengio ni guthie na mbere na kutunyitirira ni tukwendete muno makiria tafarira tienge ni tafarira ya Nguru Ngai-ini tukirora maundu matiganite megie bururi wa Kenya na haria turathie na mbere kuogomana nigetha tuthondeke bururi witu wa Kenya ndereti itu ni ati kana hihi Kenya turi ugwati-ini wa mbara cia kiroho iyo ni ndereti itu ya hwaini wa umuthi ketwikiria oro hani ndukanyegenyure mutambo uyu ni turacokereria na mangi maingi o riri bururi uthiete na mbere kurituha ciana gukorwo igikua na gukorwo gugicinwo mathukuru kiuria kinene ni giki hihi ni aciari kana ni kanitha ifilite no ithue ithenya-ini ria kanitha ni turagwita nigetha tunyitanire mahoya-ini maitu ma mweri tukihoera mathukuru maitu igongona riri rigakorwo tariki 3 mweri-ini wa 7 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus tugitongorio ni our Archbishop Dr. John Githiri ni ugoka nigetha tunyitanire kuhoera mathukuru na turugamie ikuo cia ciana ndukanatire
ndakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa murata wa Ngai ngakihoko kiri mwega ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina tuka hau gwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 3 mweri wa mugwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini itura ria Ngomongo Marurui kurigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mathukuru maitu igongona rinene riria rigatongorio ni Archbishop Dr. John Githire. Makambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitu tũrĩ hamwe. Amwithia muno eroreri murata wa Ngai TV. TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Githire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte muno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩnjũkaga ngaciheana o kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa mugwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githire. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Ciothe ithatũ. Ndakĩririkana menyerete ĩmwe. Thank you.
Nĩ twacokereria muthikiriria na mwiroreri wa Mũrata wa Ngai FM hamwe na TV ngagũcokeria ngatho nĩ inyuĩ mũkĩrĩ hamwe na ithuĩ ona inyuĩ mũkĩrĩ kũrĩa kwĩ YouTube ya Archbishop John Githire nĩ tũkwendete mũno makĩria tũrarĩrĩria ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya tũrorekana tũkĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mbara cia kĩroho nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere kuona na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ Bishop nĩ gwenda twĩre atĩrĩrĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũrĩ ta Akenya tũngĩthoma kuma kũrĩ mabũrũri marĩa managĩra Ngai gĩtĩo marĩa managa gũtĩa Ngai marĩa manakorwo makĩaga kũrongoria Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ wega mũno Wanjirũ Wainaina Ngai akũrathime tũrĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya ngurunga-inĩ tũkĩnyitanĩra mwena-inĩ wa YouTube na Mũrata wa Ngai Digital FM thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Andũ aingĩ mana moku Ngai matitũraga nĩ makuaga na tarĩu kwĩ hĩndĩ Kenya tũmũkĩte Ngai through kũruma mũthamaki. Mũthamaki ona mwega kana mũũru ndarumagwo. Twarumire Uhuru Muigai wa Kenyatta Gĩkũyũ na akainagĩrwo nginya nyĩmbo. Rĩu ningĩ nĩ kũrĩra tũrarĩra nĩwe ũrĩa wĩho no tũraruma. Ndirarĩrĩria mũndũ onaũ ndĩraria ũrĩa kũrĩ na stadi ya kiugo kĩa Ngai. Bũrũri ũngĩruma mũthamaki nĩ ũgĩaga na mahũra na nĩguo tũmarumire na nĩguo tũrumire nginya atongoria. Tarĩu he mũthuri ũrarumirwo ndĩraigua ruo na tũtiũaine na ndiũĩ kana nĩ anjũĩ kana niĩ nĩ ndĩkĩmũĩ tondũ nĩ mũteti na nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine. Na ũndũ ũcio ndĩroria Ngai tũkinyĩte ha? Ararumwo nĩ mwana mũnyinyi ũkaiguaga tha ũkarigwo nĩkĩ kĩahingũrĩrwo nĩkĩ kĩairigũrĩrwo. Mũndũ ona mũũru kana ona mwega rĩ ndabatiĩ kũrumwo. As long as nĩ Na mũtongoria. ũngĩona mũndũ nĩ airigũrĩrwo rĩ kana bũrũri nĩ wairigũrĩrwo rĩ andũ othe nĩ mathoronjanaga. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na ruo na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndĩraiguire ruo nĩ mũthuri ũcio kũrumwo na niĩ ndirĩ mũteti na ndiũĩ ũrĩa ndiũĩ no niĩ hakwa ta mũndũ mũrũgamo wakwa ta mũndũ wa Ngai ndinakena na mũthuri ũcio kũrumwo. Tarĩu niĩ tũkĩrumana nake rĩ tũgĩcokanĩria nake rĩ no hakĩoneke hena sense. Ararumwo nĩ mwana. Akĩrumwo nĩ mwana rĩ ũkaigua nawe bũrũri nĩ wathira. Ũkaigua tha cia kĩroho. Nonyita. Ona mũũru atĩa. Ona mũũru atĩa kana ona mwega atĩa. Ũrarũgama na ũma. Ndĩrarũgama na ũma ũrĩa wĩho. Mũthuri ũcio ndarabatiĩ kwĩrwo nĩ ciugo icio nĩ mwana. Tũtigũtinda tũkĩgwetania ũyũ kana nĩ ũrĩa. No nĩ ruo rũnene. Mũthamaki ndabatiĩ kũrumwo Wanjirũ. Ngai ahũraga bũrũri na mahũra. Mahũra mangĩ nĩ ithuĩ tũrehũra nĩ ũndũ wa nĩme cia tũnua twitũ. Mũthamaki mwega kana mũũru nĩ eherio wabici na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Ndabatiĩ kũrumwo. Ndabatiĩ kũrumwo. Kwĩ hĩndĩ atungatĩri marumirwo makĩrumwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ũkaiguaga ruo. Nonyita. Na makĩrumwo we. No wĩ thĩinĩ wa Ngai na wĩ thĩinĩ wa kĩroho ũkamenya he kũndũ twairigũrĩrwo na he kũndũ tweirigũrĩra. Ndiroiga nĩ mekĩte wega kana matiĩkĩte niĩ ndiũĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ ciugo citagĩrĩirwo kuma kanua-inĩ ka mũndũ akĩra mũndũ. Tarĩu niĩ no nume rĩu no ingĩruma anga hatirĩ kwenda gwetha mũndũ wa rika rĩakwa ciaca-inĩ tũngĩrumana nake. Ndona othe nĩ arata na nĩ andũ a Ngai na nĩ atongoria. Nonyita. Na ũkarora age gap ĩrĩa andũ maracokanĩria ciugo ũkamaka. Tarĩu ngwĩre ũndũ. Kwĩ hĩndĩ bũrũri-inĩ kũranegenirwo mũno. Na niĩ ndirarĩrĩria mũthamaki ũrĩa wĩkuo William Samoei Ruto atĩ tondũ nĩ aka kĩgongona State House. Nĩ kwanegenirwo mũno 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 mũno. Do you know no atũrĩa arĩrĩirio nĩ Ngai nĩ kuga nĩ gwaka kĩgongona thĩinĩ wa State House.
Atakire gĩa kana angĩkorwo araka kĩa Ngai wa igũrũ. Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Ngai ũrĩa we no kĩrĩ mwaragĩrĩria. Mwende kana mũtiende. Na ndithamĩte kĩama. Ndĩrĩ wa kĩama gĩa Theophilus Party. Kĩrĩa kĩ neutral. Kĩrĩa kĩ neutral. Bata ũraria ma ĩrĩa ĩho. Naruo rũrĩa rũturaga. No nyita. Mũthamaki Suleiman nĩ igongona arutire rĩgĩtĩkĩrĩka. Ng'ombe 1,000, mbũri 1,000, ndũrũme 1,000 rĩgĩkinyĩrĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No nyita. Na warora rĩ, ũkona igũrũ rĩkĩũria nũ ũcio waruta igongona rĩu. Kũnegenera kanitha ona tũrĩ oru atongoria kanitha. Na nĩ Ngai ũrakĩrwo ndiũĩ na niĩ ndingĩhota kũjaji mũndũ. Hatiokire wega. Wow. Hatiokire wega. Tũkĩnegena mũthamaki wa mbere. Ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Na akĩrĩ Mũgĩkũyũ witũ. Nĩtwanyitanĩra. Na tũkĩmugĩrĩria mũno. Na tũkiuga nĩ athĩ. Akĩgeria kũria nyũmba Mwanjonora. Mwagaya thoguo muoyo. Thutha ici tũmũcaragia ta ciringi. No nyita. Ũguo nĩ ithuĩ twĩrĩte na maũndũ maitũ. Nĩ ta ngũrwe njiguaga atĩrĩrĩ to niĩ ndiendete ũhoro wa ngũrwe. Na ndithĩaga ngũrwe na ndikarĩa. Itangĩheo itekwĩigua. Gũtuĩke atĩ nĩ ũrũmirio ngũrwe. Ũtekũmenya. Yekarangaga na maguta mayo. No nyita. Ndwĩkĩraga maguta. Mũthamaki. Marĩa tũkĩrĩire na kanua gaitũ nĩ maingĩ. Ũguo nĩ twĩrĩte na mĩario itũ. Na nĩ tũrariganĩrwo narua mũno ta ngĩrĩ. No nyita. Na nyĩmbo ikarutwo cia kũhũra mũthamaki, ikarutwo cia kũhũra mũthamaki Uhuru, ikarutwo cia kũhũra mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Ona ũrĩa ũgoka rĩ, no akahũrwo. Na ndiroiga atĩ andũ matigacenjie, nĩ macenjie, nĩ meke ũrĩa mekwenda. Ona niĩ ndĩna kura, hata mimi niko kadi. No ma ũrĩa ũtakuaga wa Ngai rĩ, reke wario. Reke wario. Na maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thimo 21, ngoro ya mũthamaki Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Na niĩ ndũgamaga na maandĩko. Na harĩa he maandĩko matheru ma Ngai, ndingiugũkwo. Kaba njugũkwo gatiba ya bũrũri, no ndikũigũkwo maandĩko matheru ma Ngai. Kaba njugũkwo watho ũrĩa thondekete wa kanitha, njugũkwo na nĩ thondekete constitution ya kanitha wa Theophilus. Na nĩ njarie mũno. Ona no ndeithie andũ na constitution. Ugire wĩhane mũingĩ mũno. Maũndũ marĩa njĩkĩrĩte ibuku-inĩ constitution ya kanitha nĩ maũndũ mangĩthiĩ mĩaka 100. Wow. Mathanaga. Noguo nĩguo ĩhana. Noguo nĩguo ĩbĩcĩtwo. Na rĩu rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tuuga kanua nĩko karatũrĩa. Na njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩa. Freedom ĩrĩa ũrona tũrakĩona a Kenya makĩrĩ nayo rĩ, ya kũruma atongoria, ũrakora nginya twana tũnini tũramaruma, andũ othe gũtirĩ mũndũ tangĩruma mũtongoria, na agaikia TikTok, agaikia Facebook, agaikia Instagram. Nĩkĩ kĩratũma tũkona freedom ĩno tũtegwĩtigĩra? Nĩ bũrũri ti mũtongoria ũcio ũirigũrĩirwo. Na ti mwana ũyũ ũirigũrĩire mũtongoria. Nĩ bũrũri ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo kwĩna bũrũri nĩguo ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo o mũndũ areka ũrĩa ekwenda, mũndũ akoiga ũrĩa ekwenda, mũndũ akaria ũrĩa ekwenda, to tũrĩa irigũrĩre ithuothe. Ona niĩ ndĩraria ũguo ndĩ mũirigũrĩre. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Wa bũrũri ũyũ. Ona we mũirigũrĩre wĩ hau ũrĩ. Mũndũ wothe nĩ mũirigũrĩre. Bũrũri witũ nĩ ũirigũrĩirwo no komĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na bũrũri nĩ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai. Koguo ti atĩ nĩ atongoria aya mararumwo mahĩtĩirie Ngai. Tondũ ithuĩ tũnamenya taruta na maitho maitũ twahota kuona atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ mũtongoria ararumwo Tondũ irigũrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ irigũrĩirwo. Koguo tiwe mwenyewe. Nĩ bũrũri wĩ wothe ũirigũrĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ Mũkenya o wothe ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ bũrũri witũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Tũgwĩka atĩa nĩgetha riri wa Ngai ũcoke kanitha? Riri wa Ngai ũcoke bũrũri na ũgĩe na gĩtĩo. Tũgwĩka atĩa? No tũrĩire magũrũ-inĩ ma mwene hinya na mwene ũhoti. He riri na no nyende ũndũ ũcio tũũrore. Ũhoro wa mahinya ma kĩroho marĩa marongoragio nĩ mabũrũri na mahinya macio rĩ no tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli
10 kwanjĩrĩria harĩa 12 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai nĩguo nĩgetha tũmenye ta rĩu thĩna ũrĩa Danieli arĩaga rĩ arĩaga tondũ bũrũri ũcio nĩ womĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai wa Babuloni nĩ wakararĩtie Ngai nĩkĩo kuona waheagwo mũthamaki warĩ na ũkaru mũnene na hinya mũingĩ tondũ nĩ ũirigũrĩirwo na nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ketombe tũthome thĩinĩ wa Danieli 10 Daniel 10 verse 12 nĩ wandĩka ndũkanjũrie nĩ hatũthomire na nĩ tũgũthoma haha raini ya 12 na 13 na 14 hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ Danieli tiga gwĩtigĩra tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku. Nĩ kũrĩ maũndũ tũtuĩragia na ngoro ũkona maũndũ marĩa ndĩratuĩria na ngoro rĩ nĩ ma Ngai ũkona anja no ũkarigwo ũgwĩka atĩa tondũ wahota gũthiĩ kwĩra mwana ta ũyũ ndũ ningĩ akũrume magũcinũre agwĩte mũtungatĩri mũraihu magũrũ ma mbere rĩu ũngĩka atĩ nĩwerumithia. Nĩ kũrĩ maũndũ ma gũtuĩria na ngoro andũ a Ngai tũkamenya harĩa tũtereire kĩ makinya. Danieli agĩtuĩria ũhoro ũcio na ngoro akĩmenya hena handũ hathũkire na ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia hena handũ hathũkire nginya ithandũkũ rĩa maathani rĩ rĩgĩtahwo athĩnjĩri Ngai rĩ magĩtahwo ũhoi wa mĩhianano ũkĩonekana. Mũini wa rwĩmbo akoiga atĩrĩrĩ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno agĩtuĩria ũhoro ũrĩkũ Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga taro agĩkuũ. Rũu nĩ ruo rwaku wĩ wiki wĩ Danieli ruo rũrakũrĩa ũkona ũguo tiguo gũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire wiki nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara. Nwanyita tũthome tũtigũkĩte kũina no niĩ ndĩ mũini na nĩ wa nyĩmbo no nĩ iria nyine Ngai nĩ arĩndeithia nĩ rĩruta ciaku Ngai no mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ Danieli tiga gwĩtigĩra tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku. Nwanyita na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Nĩguo statement ya Danieli ũkĩnyihĩria Ngai wa tondũ ũratuĩria ũhoro na ngoro ũratuĩria ũhoro na meciria maku mothe ũkona mũthamaki ndekwagĩrĩire nĩ kwĩrwo ũguo mũtongoria ũcio mũthuri ndekwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ũguo ona angĩkorwo ti mũhonoku rĩ no tũkiuge nĩ akĩrutĩte mbũri cia kĩama nĩ mũthuri tũkiuge tũkĩhũthĩre rĩu dunia nĩ mũthuri nĩatige kũrumwo. Nwanyita na ũkĩnyihĩria Ngai waku niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. Mũraika wa Ngai ndagĩkinya ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 13 no mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyũmirie harĩ niĩ matukũ 21. Mũtongoria wa bũrũri wa Perisia na Media akĩyũmia harĩ Danieli anyitĩte ihoya rĩake. Nwanyita o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene kũrĩa matu-inĩ. Mikaeli nĩ mũnene. Ningĩ rĩu arekanĩrĩirio andeithie na nĩwe ũmwe wa atongoria nĩndacokera. Ningĩ rĩu arekanĩrĩirio na athamaki acio a Perisia. Nwanyita raini ya 14 koiga atĩrĩ na rĩu ndĩgĩũkĩte harĩwe ngũmenyithie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ maithirĩro makinya. Ĩndĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkahingio hathirĩte matukũ maingĩ. Na atĩrĩrĩ arĩkia kũhe ũhoro wa maũndũ macio ngĩkĩinamĩrĩra ngĩrorio thĩ ngĩkĩremwo nĩ kwaria. Nwanyita nĩ kũrĩ mothamaki mohaga mahoya ma andũ a Ngai na nĩkĩo ũrona Danieli
araigua ruo rwa ngoro thiini maithori ararira hiye wiki ni kumenya uria gutari na uria kuhana na wathamaki ya Perisia na Media ni moheire mahoya make riera-ini bururi wothe ukigagaya thi yothe ikigagaya no Danieli akirira muno na ruo ruingi muno rwatari ta rwa gikuo ruo rutari ta rwa gikuo nginya mundu naremagwo ni kuhihia Wanjiru thiku ici andu na makirira nginya na mitambo-ini no ni kwirerithia na maithori macio ni marathie muno maithori ni ukora ni kwirerithia nikuo kumakitie ukona mundu akihoya no ni ukuranaga wi thiini wa roho ukona maithori maya ni maruo no ukona maya ni magwetha indo ni kuri maithori magwetha githeri na ndungiurio ni mundu aya mitambo-ini ungirira maithori kuri magwetha ngima no ma Danieli mari maruo nwanyita na ruo araigua ruo ti muteme ni mundu ti muthece na itimu ni mundu ti muhure rithathi ni mundu no ena ruo rutari ta rwa gikuo nginya rugatawamburikana gite-ini gya uthamaki nginya iguru riothe rikiuga Danieli ni mundu muthingu wa Ngai nake akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo muthamaki maya mothe Danieli akiruwirirwo iguru riamo uguo ni honeke mundu guikara ta Danieli akaigua ruo na thiini akaiguaga hihi undu ucio wekika ti mwega uguo ciana cioragwo ti wega no nduri mundu ungira ugakira ruo ruru rugakurira na thiini uguo muthuri ucio erwo ti wega uguo muru wa ithe witu eka ti wega nwanyita no ukaigua ndungihota kwaria tondu akwira ugucoka riu nawe warukwo wirwo bishop uriku muraihu maguru ma mbere muraihu maguru ma thutha thinacereti gitikuota wirwo ciugo cio ciothe na tigwetigira uretigira no ni kuri hindi ya ruo ta rwa Danieli ni kuri hindi ya kugirika ta kwa Danieli tukimenyaga mahoya maitu to nginya mathie tondu daimono cia riera-ini ci wira-ini tondu rienda kunyarira bururi haya na riu ndina kiuria ni njuna mwiroreri kana muthikiriria no akorwo akienda uhutie kaundu kau ni different from the topic ira turaririria no ni wega tukahutie wauga taru Danieli ni he mahoya make mahingagirwo riera-ini ahoi Ngai ri matuku turiri ni kuiguikaga atia anga ni gukoragwo kwina maroho ma andu makuire makoragwo makigiririria mahoya gukinyira Ngai niguo mahoya ma Danieli matiagiragiririo ni andu makuire maroho makwarahura ngomi muigue na munyite gikuyu gitu marahuragwo marwagwo namo ni athamaki aria matendaga gucenjio mikire ya maundu ni Danieli uguo maroho ma andu aria makuire ni matome na gutiri ihoya riakwa rigiragiririo ni ababa aria makomire Ngai witu Ngai uria njitikitie ti wari akuo koguo mithe ni Ngai wari amemuo ni kuheni uri tuhendagio nigetha tunyitwo ukerwo ati anga gathire ga cucu kaguka ukuriha tu maundu twiho twagwetha ngima ngura ni twagwetha ngima tondu twagwetha githeri no nyita na githeri ri tikioneki ungiona haria gukionera ri na njira huthu ikarite thi ta haha ri no rire muno githeri kiongerereke ri ni ugugietha no ni kuri na Ngai utamukagwo na ni kuri na Ngai utanyururagio na ni kuri na Ngai uiguaga na wonaga ruo rwa ngoro thiini tatuhiriri ugwati wa kurora mathina kiuteti tukarora maundu kiuteti tugatiganiria maundu spiritual kana tukaga kurora maundu in a perspective ya kiroho tukarora kiumundu tari turoraga maundu kaingi kiuteti tutiroraga kanitha kuri ofirite nginya kanitha ugaga MP witu ni afirite governor witu ni afirite mathianagi na kirindi handu ha madig deep kiroho-ini mutongoria witu wa bururi ni afirite sifu wa ituru muthe wa nyumba 10 metagwo nginya wa nyumba 10 ni mafirite tondu kanitha raino rwimbo ruria rurainwo no tutituroiga atiriri andu a Ngai ni tufirite ni tuoye imatharaita tuthaithe Ngai ni twihumbe makunia tuthaithe Ngai uria we ithuĩ tuonaga mundu ucio wi iguru ritu niwe ofirite na niwe urekereirio ni Ngai gwicia tukihuthagira thimo cia gikuyu mwana witu wa gikuyu ati yaikio ikagie we wengi
ngwiciria niguo tukugaga no uma nĩ atĩrĩrĩ kanitha nĩ tũbĩrĩte mahoya-inĩ na mahoya marĩa maharagĩrĩrio nĩ makanitha rĩ makorwo me ma macindano. Pastor ũrĩa ũratongoria kũingĩra na ngari ĩrĩkũ? Mũndũ ũrĩa mũhoi Ngai wa ma aingĩrĩte atarĩ ngari ndangĩtĩo. Ai ona ndangĩtĩo, ona ndingĩkũhe handũ ha kũgeithia andũ tondũ nĩũkũgia kanitha. Tondũ kuoneka ta waiyĩra kĩndũ. Kuoneka ta woka kũhoya tigiti. Ũnabii ũrĩa wa ma wa Ngai ndũroraga na ndũtĩagĩra mũndũ maũthĩ, tondũ nĩ Ngai waririe na kanua gake akĩra Samueli. No ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ ũmũthĩ. Nwanyita na okorwo rĩngĩ nĩ gũtĩĩra mũndũ maũthĩ ũroraga nginya ũrĩa mũndũ ehumbĩte, na nĩ kwĩragwo wĩhumbĩte ũguo rĩ kotarakĩgocithia Ngai mũno. Arĩa mekĩraga kanjũ mataroneka mĩbuto yao nĩ yaigana kana nĩ ya ngiri. To kũrĩ andũ mahoyaga na kanjũ rĩ kũrĩ andũ marathimĩirwo kũhoya na kanjũ. Ta rĩu kĩanjagia ũhoro wa kũrinwo nĩ ũkoraga gĩthomo kĩa othe nĩ mekĩra kanjũ cia white, na warora ũndũ ũcio ũkona wĩ mũthaka, ũkona marĩ athaka mũno, mena iremba cia white, mena kanjũ cia white. Ũguo mũndũ ũcio na akĩina niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage rĩ ũramba kuona Ngai thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Ndũramba kũrora kĩratũ kĩrĩa nakĩo, ndũramba kũrora mũbuto ũrĩa naguo kana nĩ wa ngiri kana nĩ wa 50. Mũndũ wĩkĩrĩte mũbuto wa 50 na mũndũ wĩkĩrĩte mũbuto wa ngiri ekĩra kanjũ ya white mũkũrinũ na kĩremba gĩake. Iremba iria ciahũthagĩrwo nĩ Danieli na maikirio mwaki-inĩ nacio. Mũthamaki Nebukadinezaru nake ndarĩ mĩtugo, amaikirie mwaki-inĩ na iremba ciao, nĩguo maandĩko moigaga. Makĩinanie nĩ ngwenda Ngai ũmenyage rĩ makoragwo me uniform na mena mũgambo ũyũ ũmwe. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya atĩrĩ mũkũrinũ ũyũ rĩ wĩkĩrire mũbuto wa igana rĩ, mũkũrinũ ũyũ wĩkĩrire mũbuto wa ngiri rĩ, mũkũrinũ wĩkĩrire kĩratũ kĩa 50 rĩ. Wambaga kũrora kĩremba na kanjũ. Wanyita uniform. Nĩguo ũhonokio rĩ, ũhonokio wa Njirũ rĩ ti ngari na ti maũndũ manene, na nĩ wega indo icio tũcihetwo, no twambaga kũmathia indo twĩkaga the other way round. To maandĩko moigĩte twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai na ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ matũkorage. Ithuĩ twambaga kũbara andũ mĩhuko, ũkamũthimĩra from afar. Ũkamũthimĩra ũkona ũcio kana ngari ĩrĩkũ, kamenya ũyũ mũhuko wake nĩ mũingĩ nĩngũmũbora. Nwanyita ũguo tũtiambaga kũheana kiugo kĩa Ngai nĩgetha maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Twambaga gwĩtia kĩrĩa kĩ mũhuko. Twathirio hiki handũ hangĩ haha haitũ gathanjĩ, ona gũtahunjĩtie tũkĩamba gwĩtia sadaka tũtikore. Ũhiki na nĩ ũhiki na tũtiĩkĩte atĩ tũtihunjĩirio, na nĩ makanitha maya maitũ ma kĩroho. Nĩ wega kwamba kuoya ũgĩcoka kũruta wega, kaba kwamba kũmathia ciringi ĩrĩa thĩinĩ wa mũndũ kwamba kũhunia kũmũrĩithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo maũndũ maya mothe rĩ nĩ monekaga na mahinya ma nduma rĩ nĩ maingĩhĩte mũno. Mũthamaki ma nduma nĩ maingĩhĩte mũno, na tondũ nĩ twathoma ũhoro ũyũ wa Danieli rĩ ndũkeke tũthome ũhoro wa Isaia 60 na tũthome na Arua. Isaia 60, Isaia 60, Isaia 60 nĩ ndamĩona, we nĩwamĩona? Ĩni no kwandĩka ndĩrandĩka. Isaia 60 kwambĩrĩria 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. Nduma ĩhumbĩrĩte kĩ? Ndũrĩrĩ. No we-rĩ Jehova nĩ kwara agakwarĩra. Nĩ twanyitanĩra? Onaguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Riri ũyũ wa Ngai rĩ tũtiwonaga. Twĩciragia riri wa Ngai rĩ nĩ manyũmba manene, nĩ ngari nene, no tondũ nduma nĩwe ĩhumbĩte thĩ rĩ tũramba kũrora earthly things. Na nĩkĩo kuona nginya na Job mahĩtanĩrie na Ngai agĩikio kĩgeranio-inĩ. Ayubu aikirio kĩgeranio-inĩ tondũ ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai. Job ataranagĩrio na ariũ a Ngai, nĩguo maandĩko moigaga. Ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai ndarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, athiĩte kwamba kũrora indo ciake. Saitani na ndarĩ mwĩte mũcemanio-inĩ wa ariũ a Ngai agĩthiĩ agĩkora Job ndarĩ kuo. Akora Job ndarĩ kuo athire gũthitanga Job, na gĩathire gĩteng'erete Saitani, arabu gĩkĩgũrũ kĩhembe gĩthiĩ gĩkarũgamĩra hau mũrango-inĩ wa ikenero.
akorio no ni saitani goka gwika atia ndoka akorio ni uronetie horo wa ndungata yakwa ucio tigo muhete indo ri tondu ima ngwataniro-ini saitani akora Job ndari kuo athi kumuthitanga andu ni mathomekiriro nikio igua ngiuga gicunji kio kina ki gitaririo ni twanyitanira saitani nawe agithi guguthitanga ndathia kahora ati semekue githia gitengerete rabu kiihenya gukira muguye worogi gikinyie riboti tondu ni kimundu kia njuku na ndi kure andu matengeraga maundu-ini macio ta saitani gukinyia maundu ma uru ndagitengera na kiguru kihembe na itimu na hia tondu saitani uria coragwo riu kimundu kiiru na ndimenya ni kituma saitani no saitani ni muthungu Jesu saitani muthungu o magitucoraga turi andu airu saitani mundu muiru ni kimagacora Jesu kire saitani ni kimuthungu kiiru kinene gitungu saitani ni muthungu wagucia ringi no akorwo ringi mufaranja kana mukiria agatenyera Jesu ni mundu muiru ni maandiko uhonokio wale wa Isiraeli na Isiraeli yari Afrika niguo yoirwo ni acio ni kure uhonokia andu aria watwarirwo ni kurega mauregire ugiciarithanio na andu airu makiwamukira tugiciarirwo muhonokia ona arutwo mwathani othe moimite Galili iko akiri andu airu uhonokio ni witu maandiko maroiga atiriri uguo Ngai wakwa ni muiru tani haleluya amen kana nikio riri wiguaga gukirwo atiriri ati mundu muiru ni endetwo ni Ngai mundu muiru ni aheaga Ngai gitio mundu muiru ni aheaga Ngai gitio watigane riu andu maroima njira-ini cia Ngai ni gutukania mitugo na mikire ya nduriri tondu maandiko ma Ngai moigite atiriri Isiraeli maingiririo kombo-ini na riria mathamirio ni Ngai ukombo-ini kuria guothe manathie meragwo matigatukanie mitugo yao ni mitugo ya nduriri twanyitanira no riu ni ukoraga andu airu ni marenda na gio tumawone andu airu ri nao makienda kwigerekania na thungu kono manyure ndawa meruhe na ni uramenya andu acio manyua ndawa meruhe matuike thungu matieruhaga mutwe guku thiini na ndwara guku ndwara makome black he mundu ndonete ona mutwe ri mutwe ndweruhaga ndie no ni kurima ndawa icio cia mutwe ukeruha tonake mundu arenda gwika ati towenjire aca ndungieruho no ngimeria ndawa weruhite ukona mundu nginya na thithi nginya maru makome mairu makome mairu na ithio ni turerithĩria mitugo ya unduire ya andu aria na Ngai ni atugiritie ikaroguo wi natural nigetha Ngai akwirathimire na uiru ni uthaka mundu muiru ni muthaka ndakwira saitani ni muthungu saitani ti mundu muiru no Jesu witu ni muiru na mutigage gwitigira thungu aca ka tutie kuonaga ati na ndi niki tuonaga saitani kwanza tuonaga atiriri tuonaga ati mundu muiru ni muthini tugicompare na mundu muiru ni muthini na ariaga indo fresh nyani cia mugunda gutiri mundu mutongu ta mundu muiru iria ritu ria ng'ombe ritipakagwo ng'ombe ekamagwo ukanywa direct ugathii urihiuhitie waikara thi hau na gakombe from ng'ombe to kitchen Let's through pasteurization issue kuu ona riria rithia kuu uguo maundu-ini macio wagweta na githungu ri macio wamera ri pasteurization ona icio ri ni magukinyiria andu aria mekuraihu tareke tuthome Isaia 60 ni tuthome nigetha tuigue Isaia 60 muraini wa keri tondu riri nduma ni kaiyura thi nayo nduma ndumanu ihumbire nduriri no weri Jehova ni kwara agakwarira onaguo riri wake wonagwo ukwarire nacio nduriri ni igokaga hari utheri waku onao athamaki mokage makinye kuria ucangararite tariu athamaki okay ninge ningwenda kurikia kwaga gutiga guthoma tariuwa rikiratha atiriri inamura maitho maku wihure na miena yothe wionere andu mecokaniriirie magoka hariwe ariu aku makoima kundu kuraya muno onao airitu aku moke makuitwo na ngoi
utonga wothe wi Africa na nikio wonaga tene tugikura ri ni twathomithagio history in the Scrabble of Africa uria yagitharanirwo ya twathomana history ni yari history ani hau ni ndathoma thomete to ni nyendete history muno na thutha ucio no ngithomete na Ngai agakindeithia muno na ngathoma muno gatagati-ini ka maundu macio mothe ri Africa niguo ni yothe iria itigarite ina gold ina minerals ina irio fresh na kio tumawone tuhandaga miciri guku tugitwaraga nako matigakue ni ng'aragu to matire kindu fresh no marimaga kuu no irio ciao ni cia GMO na greenhouse no guku ringi ni ukora tumiciri na niguo mariete mangikora kamuciri gatukuga ate matikuoya matire atu ni sokio ati ni reject masita reject Ngai ni atuteithie na Ngai atwike maundu mega na Ngai arathime Africa. May God bless African people. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Na Ngai ambiririe Kenya to turi arathime. Nyanjiririe Kenya. Mboga cia Kenya ni fresh. Matunda ma Kenya ni fresh. Iria ria Kenya ni fresh. Wanyita? Na maundu maingi. Tau matharu ri tengagirira haria nduka-ini. We nurahire greens mutumia athire gukumathia okarehe greens fresh atongo ciumite mugunda wake direct uria ni okire na green ugathi ukagura cia kibao greens fresh no karia to Ngai ni akwendete. God loves Africa. Haya tatwire atiriri ngumwira maundu mothe ahoro cio ukoetwo watwira ati atungatiri mararora uhoro wa besha matirarora uhoro uria wa ma makirwirira bururi no kigweta atungatiri ri ukandaraniria ho tondu kiamia hamwe ri ciamia ciothe ni ciothe haya riu ri kai atungatiri mathirirwo ni ruo rwa bururi tondu matirahoya na njira iria yagirire no turathi na mbere kugumirwo ni mathina no matira address mathina macio na turathi na mbere kugumirwo ni mathina macio tene ri ni tuonaga kwagia na mathina atungatiri marugama mahoya Ngai ni arahukaga kaeheria undu ucio no ndeheragia biu ri ni tuonaga mogaruruku niki githiite na mbere thamaki wa Moi ri makanitha ni mahingurirwo maingi muno na makanitha makinyitana andu makihoya twehererio thamaki ucio uthamaki wa koigi uteragwo riu etagwo koigi utaragia uguo gutire hindi undu utathiraga undu uria wiho no uthiraga na ukiambiriria wambagiriria na ugathira andu kanitha ni ciahingurirwo nyingi muno ugiuka hindi ya muthamaki Mwai wa Kibaki akiruta wira muno ukiambiriria kugia na maundu na iundu yanga kesha nema nganireka atia kanitha ikiambiriria kwagagio na ikiagaga Uhuru Muigai wa Kenyatta akiingira giti-ini ri bururi ukigia na corona na bururi ukihingwo makanitha makihingwo ta kanitha tari kuo waganu wari tari kuo murimu wari no mathibitari matiahingirwo nikuo andu matwaragwo marwara corona uguo kanitha ukite ukiagagirwo gitio aya tutie twarora undu ucio makanitha ni mahingirwo no thibitari itiahingirwo na nicio iratwarwo andu aria me confirmed mena corona arabu ciana itakinyitie matuko ma guciara igiciarana tondu kuria mucii no kuria na kunyua na ria ni time yarekereirio ya umaraya no tharia corona andu ni maciarira muno ona atumia mahingite makihingura gwitwo na twiho twitagwo corona children ya corona na ni generation yayo ni generation by itself generation ya twana twa corona na ni kamenyeka one day one time ni kamenyeka corona people tondu corona yari hamwe kuri no riku na hindi no ciana ciaciarwo ni murimu ri ciana iria ciaciarirwo thutha wa Musa guciarwo citioragirwo no itioirio thamaki na itioire unabii tondu ciana iria ciari na anabii mari ya Musa na ni moragitwo ni Firauni uguo mari ni makuhia njui kana ni wanyita ndanyita uguo gatagati-ini ka haha ciana ici ciaciarirwo cia corona
nĩ rika reke tũkĩrĩte rika rĩa corona. Rika rĩa corona. Rika rĩrĩ rĩa corona. Ciĩna mĩaka igana rĩu? Mĩaka 6. This nĩguo karakinya, this nĩguo mena mĩaka 6. Magĩkinya mĩaka 12 ũguo magimare rĩ, mũtaona. Tondũ nĩ rika rĩa gũciarwo nĩ mũrimũ. Ĩni, wokĩte wĩ wa kũnina thĩ. Koguo no megũka matuthuke, kũmenyeke. Nĩ generation ĩtaramaka. Tũnyitanĩra. Ũguo Ngai nĩ atũteithie. Tondũ thĩ ĩrathiĩ cenjetie. Na nĩ Ngai watũhingũrĩire mũrango ũcio wa corona. Ũcio wa nĩgetha ciana iciarwo. Okay, kwĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũrehaga ciana thĩ. Na ciana ciothe igĩũka thĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Ciana cia mawaganu Ngai nĩ acininaga. Ta njĩra nĩ mũirĩtu ũrĩkũ, nĩ mũtumia ũrĩkũ waciarire na Danieli, na Daudi, mwana wake akĩiywo, akĩũragwo. Na Daudi rĩrĩa anyitire riboti mwana nĩ mũkuũ. Okĩrire akĩrĩa na akĩnyua, makĩriguka mũthamaki anyitĩka. Ĩni. Tondũ arĩ mwana wa mawaganu. Ciana cia mawaganu, moko mao nĩ maiyũrĩtwo gũita thakame, nĩ maiyũrĩte ũiti wa thakame, na matiramaka. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tuonete ũrathi wa maheni. Ũrathi wa maheni mũno makĩria, for example, tũrore ũrathi wa maheni kũrora ũhoro wĩgiĩ arĩa manaratha ũhoro wa bũrũri wa Kenya. Ũrathi wa maheni rĩ, ũgonderagia bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere, Wanjiru, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Na arĩithi na arathi nĩ makorio nĩ Ngai. Nĩ kwaga kũreka ũhoro ume kũrĩ Ngai. Nĩ njĩraga andũ, ona ũtungatĩri akwa nĩ ndĩmeraga, ndũkanake kanitha na kĩroto kĩa mũndũ. Atĩ mũndũ akwĩra ndĩrarĩa irio nyina wa ng'ania rĩ, okĩte na kabeti kena kĩndũ, ũthiĩ kũrora kabeti kau ka nyina wa ng'ania. Arĩthio nĩ Ngai wĩyakĩre kanitha. Thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtũmaga kanitha ũgonderere, na ũrathi wa maheni kĩrĩa gĩtũmaga wongerereke, tondũ andũ nĩ mendete maheni mũno mũno mũno. Tondũ maandĩko moigaga njĩra ya ĩrĩa njariĩ nĩyo ya rĩũrĩro, na nĩyo andũ aingĩ mendaga gwĩka atĩa? Kũbuata. Ũguo ũrathi wa maheni nĩ mũingĩ. Ũrathi ũrĩa wĩ wa ma wa Ngai no wonekaga to kũrĩ na andũ ama a Ngai. Ngai ena matigari make. Nĩtwanyitanĩra. Na Ngai ena andũ ake araruta wĩra nao, matarĩ ma diviners. Roho wa diviners ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo mũingĩ na nĩguo ũrũmagĩrĩrwo, na nĩ mũtunyani. Roho wa diviners, na nĩ ũrĩ ũhinga mũingĩ mũno na mwĩtĩo. Ũngĩenda gũthikĩrĩria diviners, thikĩrĩria nginya ihunjio ciao. Jesu Kristo oigire ndoka gũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩkĩte atĩa? Kĩũrĩte. Acio marimbiukaga kĩu kĩũrĩte. Makoiga ithuĩ tũtirĩ aganu, ithuĩ tũticiaraga ciana nyingĩ haha na harĩa ta Gĩthirĩ na Wanjiru na arĩa angĩ. Ũcio nĩ roho wa diviners. Tondũ Jesu okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. O aya diviners metuaga theru na magetua holier than thou. No nĩ oru makĩria. Nĩ oru makĩria. No tunya na mũno mũno makona roho wa ũkoroku wa indo. Diviners yakona na roho wa ũkoroku wa indo. Rĩu no nginya akĩgeria gũkũrathĩra nĩgetha ume kĩndũ. Tondũ maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia matirathaga matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Matirathaga na matingĩrekererio nabii matarĩ ahũnu. Tondũ Ngai yao nĩ nda. Na morotaga andũ angĩ. Matiorotaga Saitani, ona matiorotaga ndaimono. Morotaga andũ acio angĩ. Ũkona marorota Gĩthirĩ wa Nding'ũri, marorota mũhunjia fulani, makoiga ciana nyingĩ. Na ndwarĩ ho gĩtanda-inĩ kĩu aciaragĩra, no wĩna ũira tondũ wĩna roho wa divine. Ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, gĩtanda-inĩ kĩu Gĩthirĩ aciarĩire warĩ ho? Kana wamenyeire? Ndarĩ ho. Wanyita? Tondũ mwana gĩciaragwo nĩ andũ mehumbĩkĩte na cuka, kana kũndũ tũtirĩ nyamũ ithuĩ. Ũguo rĩ, roho ũcio ũkoragwo wĩ wa kũribiuku mũndũ, nĩgetha tondũ andũ nĩ mendete gũthikĩria maũndũ ma andũ mũno makĩrũa, nĩgetha hagĩe na andũ mekũmoima thutha. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũigue handũ ha diviners kũribiuku Saitani mohaga andũ. Na nĩ oragani, andũ a Ngai kũna mahoyagĩra ehia mahonoke.
na merire mawĩhia na mawaganu mao Haya. tondũ nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Nĩ Ngai. no mahoyagĩra andũ acio makue marokua. Ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra ũkue ũthire, ũcio nĩ mũndivaina, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie maandĩko ma Ngai atĩ nĩ tũgũtũũra kĩ? Ti maroharagana. Maroharagana, marona mĩtino na ngari ciao, ũkamenya ũcio nĩ mũgũrũki wa kĩroho. Na kaingĩ ndimenyaga nĩkĩ kaingĩ makorwo marĩ atumia. Mwathani arogocwo. Atumia makona mathĩna maingĩ. Makona mathĩna nginya ma kĩroho. Nanyita. Na kaingĩ ũngĩkenda kũmenya mũciĩ wa mũtungatĩri ũrĩa ũikarĩte, thikĩrĩria mũtumia wake mũhunjia. Egũkũhe ũhoro wothe. Na rĩu rĩ, tũrĩmenyaga atĩa arathi ama? Tũkũmenya atĩa arathi ama? Tondũ arathi ningĩ mokĩte tarũ ingĩ nginya mathiaga kũrathĩra president, makĩrathĩra bũrũri wa Kenya. Tũkũmenya atĩa ũhoro wa harĩ ũngĩ wangorete ka Wangũarĩ na arĩ o mũtumia akĩnjĩra ararĩirio nĩ Ngai. He mũthuri ũrĩa wambĩrĩirie Safaricom warĩ mũthũngũ wetagwo Michael Joseph. Ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩ wa ma na nĩ wa Nyĩrĩ haha Othaya. Akĩnjĩra ndĩrarotire ũnyitithanĩtio hiki na Michael Joseph na ndĩrenda gũthiĩ kũmwĩra nĩ niĩ arahikia. Ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra kĩroto ta kĩu gĩthiaga ona nona. Ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩ wa ma, niĩ ndiaragia matũhũhũ. Agĩcoka agĩũka rĩngĩ akĩnjĩra nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai ũndware we atĩ nĩ mũwaine na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũndware gwake ngĩmenya niĩ ndikũrehe stress. Ngĩma niĩ rĩ, Uhuru ndĩmwĩta mũthamaki wakwa, no tũtiũaine ona personal level, ona thimũ ciake ndirĩ na ndĩmũhete gĩtĩo ta mũthamaki. Na matũhũhũ ta macio rĩ matingĩnduta haha Mandora State House atĩ Ngai nĩ araririe. Kũu nĩkuo tũhĩngĩcagĩrwo. No getĩkia mũndũ ũcio tondũ nawe ndũrĩ na ũtaũku wa iroto na ndũramenya kĩroto gĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra ha. Na andũ nĩ marotaga nĩ mabiũ na thamaki, na andũ nĩ marotaga na atongoria, no irio meaning yacio. Mũtumia ũcio nĩ angĩire nginya kũndũ aregeire kanitha ka Wangũarĩ agĩikara thikũ icio, akiuga ndekuma kanitha itamũtwarĩte kwa mũthamaki. Akĩrega kuma akĩnjĩra we rebo yaku rĩ, Ngai aroiga kwa Uhuru gũthiĩ direct. Ngĩma tondũ ndibukĩte appointment rĩ, nĩ aikarire ngĩmwĩra we first wona warĩkia rĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Stella nĩ mũira wa ũhoro ũcio thikũ ithatũ. Agĩcoka agĩkiuga Ngai nĩ amwarĩria ambe ainũke ndĩbange. Thiĩ ndakĩbanga na niĩ ndamuona rĩ. Atungatĩri no mageragĩra maũndũ-inĩ, nĩwanyita, to mũndũ aroka kũniforce ndĩmũtware kwĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩu. Na niĩ rĩ ona niĩ ndirĩ ndathiĩ. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo nĩ kwaga ku understand kiugo kĩa Ngai wega. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi rĩ, ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, 33 rĩ, nĩ harĩ kaũndũ teke haha tũkũnyita. Rĩu ndiũĩ kana we nawe nĩ warĩrio ũgĩthiĩ kwa mũthamaki ũkagia pastor wanyu. Andũ me maũndũ. Wa mbere rĩ, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na ngũcio mathaa maitũ nĩ mega, maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 33 kwambĩrĩria 12, gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Jehova arĩ Ngai waruo. Uga ameni. Okĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Gũkena na kũrathimwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Jehova Ngai arĩ Ngai wake. Ngai witũ rĩ nĩ Ngai. Na rũrĩrĩ rũrĩa o ruothe Jehova arĩ Ngai waruo, kĩrĩndĩ kĩrĩa Jehova Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake nĩ gĩkenagia Ngai na nĩ kĩrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũmenya tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ a rũrĩrĩ rwa Jehova rũrĩa Ngai ethurĩire na rũticitrainaga na hanini. Aca rũtikoragwo rũgĩstrain na nĩ rũcenjagĩrio mahoya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wanyita? No ũngĩkaigua kũndũ kĩhunjio gĩtaracenjia, kĩhunjio kĩrahunjio o ũhoro wa ũmara na ũtharia, gũtirĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mehia mangĩ maingĩ mekagwo ma ũragani. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ arahunjio kĩhunjio kĩa ũgo na ũragũri,
gitiracenjia ndurera andu merire ucio ni muhunjia mugona muraguri tondu kaingi na kaingi rurimi ni rwaragia maundu maria me thiini wa ngoro ya mundu na maundu maria mundu ekaga niguo kiugo kiugaga maundu maria mundu atindaga akigweta muno ni mwekaga uguo ihoya itheru ria Ngai ni ricenjagia na ni uiguaga rina flow ihoya ria kirindi kia Ngai Maandiko makoiga atiriri nguthomora-ini ya 13 Thaburi 33 na nguhupu andu aitu ni mandikaga Jehova ekuria iguru ni acuthagiriria kufara ni afaraga ciana cia kirindi ciothe uguo Ngai ni atufaraga na ni aruthagiriria giti-ini giake gia uthamaki na akabara ciana cia kirindi ucio niwe Ngai uria turaria uhoro wake Ngai ufaraga ruciaro Ngai ufaraga ciana ciake ni ngwenda tuhe bata wa kuhera bata wa kuhera turi ta bururi nigetha tuyeheranie na mbara ici cia kiroho iria ciragumira bururi uyu witu wa Kenya uira wa ma ni atiriri nigetha tucokererwo ni hinya witu ri na tucokererwo ni uhoti wa Ngai ri turabatara kuhera ithuothe no ru thina amwe metuaga special matingihera to matitharitie matiuraganite matitite thakame no Maandiko moigaga hindi ria ukeyona wi mundu kuriri wi kindu hatari niguo Maandiko ma Ngai moigaga na Maandiko moigaga very clear tungiuga tutihitie ni kwihenia tugwika atia tuko twihenetie na tiga uguo makoiga atiriri uhoro wa Ngai wa ma Ngai uria we nduri thiini witu no ithuĩ tuhoyaga mahoya ta andu aria eri mambatire guthie kuhoya mwitie mbia cia igoti na mufarisai akenire onete maracindana kuhoya na mwitie mbia cia igoti tondu eni urakiona nie ndihana mundu uria mwitie mbia cia igoti mani niki murangia ndehingaga keri kiumia nake mundu uria tondu ni mundu mwihia na ni aribiukirwo muno na ni oikaine ni kanjo mzee ni wagwitia magoti ni wakurihia ngari parking kana mwitie mbia cia igoti na ithito tasi ni tacio tax collector ni athire gwitia ngari mbeca mundu pakire ngari na ndenda kumuriha ni amucinuranirie na mundu cigitwo hau onganirie bururi ki mbeca ugathie kumuruma na ihinda riake riakinya ria kuhoya riakinya ri nake agathie kanitha-ini na kabuti gake ka green kana ka blue riu ukamumenya ukona hia tubuti twa blue twikagirwo ni mwitia mbia cia igoti ukona ni mwihia nake akona wihia wake mwathani njohera ni mundu mwihia akoima kuwe murathime we mwite divai na mufarisayo ukoima kuwe murume na nigetha maundu mothe macoke moko-ini maitu na macoke nomo teke tuingire wa ibuku ria Joel 2 thiini wa raini ya 12 Joel 2 Maandiko maroiga atiriri Joel 2:12 na 13 no riri ona gwatuika ni uguo ri Jehova ona riu aroiga atiri njokererai na ngoro cianyu ciothe na mwihinge kuria ki irio mukiriraga maithori mugwatitwo ni kieha kwirira no twirire uguo ibuku ria Joel riratwira Maandiko makoiga atiriri tembũrangai ngoro cianyu na mutigetambũrange o nguo cianyu mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiũhaga kurakara no ni yaiyũirwo ni utugi akericũkagwo agatiga gwika andu ũru haha ni twahoigaga muno twi kwa independent uguo ti kiugo kigeni tembũrangai ngoro cianyu na mutigetambũrange o nguo cianyu mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega ni watha ni aiyũirwo ni utugi nake akeriraga aiguithania ũru niki mauga na cartoon kau na kaundu kau ni kega muno na nikangenagia muno ona ngamufia no ni mauga na kaundu kau undu ucio ni mwega na ni ungenagia ni ona magicukura ri ngenaga muno tondu ni kuo gicukurite miaka mingi miaka 40 nona na ndungihura muciari waku wanyita ndukanahura muciari waku wa kiroho ni ukahurwo ni nginya ihe
Wow. No anyita riu niguo mandiko maroiga uguo woria atiriri fiu kuri ru tungika tondu no tucokerere Jehova Ngai witu na nikio twathoma Joel 2 kwambiriria 12 nginya 13 na nigucokerera andu aya nigetha muigue kuri na ihinda tuhetwo ni Ngai ria kwirira ntwanyitanira ihinda ria kwirira ati no riri ona gwatuika ni uguo ri Jehova ona riu aroiga atiri njokererai na ngoro cianyu ciothe ni uguo ri na mwihinge kuria irio mukiriraga maithori mugwatitwo ni kieha tembũrangai ngoro cianyu na mutigatambũrange o nguo cianyu ciki mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiũhaga kurakara no ni aiyũirwo ni utugi akericukagwo agatiga gwika andu ũru. Tathikĩrĩria laini ya 14 nigetha tũrĩkie tume hau. No ũĩ kana nĩ angĩgarũrũka ericũkwo atige atũrathima atuhe indo cia kũrutagĩra Jehova Ngai wanyu magongona ma mũtu ona ma indo iria irutagwo cia kũnyuo. Ngai atige atũrathima neka maũndũ manene. Mathaa maitũ no mathiĩte wega? No mathiĩte wega. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Tũingĩre. Nĩgetha nguhe maandĩko marĩa tũkĩharĩrĩirie. Thaburi 46. Thaburi ĩkoragwo kũ? Estás hablando medio en clave, pero si te refieres a que la nieve calme. Gucia nĩguo translate. Kweli nĩ kĩrĩtũ kĩrĩa ĩra translate maũndũ marĩa tũraria na Gĩthũngũ na Kĩbaranja na Gĩkũyũ. Huyo yuma I think kĩrĩa. Ima Kĩcaina. Ĩra translate na Gĩcaina tondũ tũrenda ũhoro ũkinyĩre nginya Caina. Ona ndaririkana Ngai witũ no mwega ĩra translate na ndikanagenaga na nĩ tũmĩrĩte translate. Thaburi 46. Thaburi 46. Kwambĩrĩria 1 verse 1. Thaburi 46 kwambĩrĩria 1. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai niwe mũrahĩro witũ ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra akoragwo ena ũteithio mũno. Nona Ngai nĩ akoragwo ena ũteithio mũno wa njirũ wa hingo ya mĩnyamaro. Ta hingo ĩno twĩna mĩnyamaro rĩ ũkaigua andũ othe nĩ marakaya rĩ Ngai ena anja o kũmũcokerera tu thĩinĩ wa Joel 2 thĩinĩ ya 12 tutembũrange nguo cianyu na twĩnyihĩrie Ngai. Gũtembũranga nĩ kuga nĩ wenyihia, nĩ wenyihĩria Ngai. Nĩ twanyitanĩra na kwĩnyihĩria Ngai rĩ tũcokerere Jehova Ngai witũ tuhere mawĩhia na mawaganu maitũ na tukĩhunjia rĩ tuhunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa we tutige kũhunjia na andũ tuhunjie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkinyĩrĩra thĩ yothe tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩgarũrũka tondũ thĩ nĩ ngarũrũku na ithuri ituĩke nĩ iragũka ithuri nĩ iragũka ikĩgũaga o thĩinĩ wa iria. Nĩ twanyitanĩra ũguo nĩ ihinda rĩa gũcokerera Jehova Ngai witũ na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Wow. Na rĩu nĩ ngakĩhoka na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ ũcio wakorwo ũgĩtũtarĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokerera Ngai witũ twehererwo nĩ mathĩna maya twehererwo nĩ mbara ici cia kĩroho. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda tũtongorie ihoya-inĩ rĩa gũcokia kana kweheria mbara ici cia kĩroho na nĩgetha bũrũri witũ wa Kenya tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no nyende tũrĩkĩrĩrie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Hosea 4 kwambĩrĩria harĩa 6. Hosea 4 verse 6. Hosea 4:6 ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ andũ nĩ moĩ maandĩko macio mũno. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ na niĩ nĩ ngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ ona niĩ nĩ ngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Ciana citũ nĩ iriganĩirwo nĩ iriganĩire andũ aitũ nĩ mariganĩire tondũ wa kwaga gũcokerera Jehova Ngai. Ũguo nĩ wega mũndũ o wothe etĩkĩre gũcokerera Jehova Ngai.
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe, tondũ maandĩko maroiga andũ akwa maninagwo nĩ tondũ wa kwaga kĩ? Kwaga Ũmenyo. Andũ a Ngai maninagwo nĩ kwaga ũmenyo. Rekei tũgĩe na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai, na tũgĩe na ũhoti wa kiugo kĩa Ngai, na tũgĩe na hinya wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na nĩ wega tũhighlightĩre andũ acio maandĩko macio mothe twathoma, nĩgetha makorwo me YouTube-inĩ wega, nĩgetha mamacokere. Na tondũ tũtiramagweta narua rĩ, ũguo nĩ njũĩ arĩa megũcokera YouTube nĩ megũthikĩrĩria ũhoro ũcio wega. Na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM, na thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube, na thĩinĩ wa mũrata wa Ngai kũrĩa guothe ĩranyita, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai akũrathima. Njĩra tũhoe. Ndenda tũhoere bũrũri nĩgetha ũtũtigithũkanĩrie kana ũgĩtũtongoria ihoya-inĩ rĩa gũtigithũkania bũrũri na mbara cia kĩroho. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega wa Njirũ, no nĩ nguona ta tũgũthondeka program ya mahoya ma bũrũri. Ya mahoya ma bũrũri. Tũthondeke program ya mahoya ma bũrũri thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, tũkanyitanĩra athuri na atumia, na anake na airĩtu, tũkĩhoera bũrũri witũ wa Kenya, na tũmenye rĩrĩa mangĩambĩrĩria na nĩ mathaa marĩkũ, na tũkaingĩra on air. Wow. Nĩwanyita? Na ningĩ suggest rĩrĩ, ĩkorwo ĩrĩ ta tabarĩra, tũmĩthondeke ĩ Zoom, ũndũ mũndũ wothe egũkorwo, mũndũ wothe ũkwenda gũkorwo participate handũ hau, nĩ egũkorwo akĩhoya. Na tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete rĩ, na wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire rĩ, ndũgĩke ũguo na niĩ no gũ-support. Simu niĩ to Wi-Fi ngũkĩrĩha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ megũka wega, nĩgetha tũnyitanĩre nginya na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa mataiguaga magĩkena nĩ bũrũri wao kwanangwo, tondũ ti othe makenaga, na no kũrĩ makenaga nĩgetha cousin ciao inyariirwo atũre mũtongu kwao. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkena bũrũri wao ũkĩgerera thĩna-inĩ, tondũ nĩwe ũiguagwo, andũ ao mathĩnĩke, tondũ nĩwe wĩ mũrĩmo, akona we tu wĩwiki wĩna ndora na euro. No nĩ kũrĩ angĩ maiguaga bũrũri wao wĩna thĩna, makarĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrĩra, magacaya hamwe na ithuĩ tũgĩcaya. Ũguo andũ acio nĩo tũkũnyitanĩra nao, na nĩo tũkũgĩa ngwatanĩro nao, nĩgetha tũhoe nao hamwe, arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ bũrũri wa Canada, tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, toguo woiga, na nĩ ũgũthondeka ũndũ ũcio, na rĩrĩa ũkũrĩkĩrĩra na rĩrĩa ũgũthondeka, tondũ Ngai nĩ akũhete ũgĩ ũcio mũingĩ rĩ, weruta wĩra ũrĩa Ngai egũkũhotithia, na ngakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega nawe nĩ ũndũ wa gũkama na ũndũ ũcio, tondũ nĩ wagĩkama na ũndũ ũcio wa mahoya ma bũrũri. Na ndakiona nĩ wega. Nĩwe wa ũgweta. Tũhoere ndagĩka-inĩ ĩno, ndona tondũ wa maũndũ marĩa mekuo rĩ, na maũndũ marĩa twĩna ruo namo rĩ, na ithuĩ ndiakwĩrire niĩ ndioya trophy ya mũndũ, nĩ ũngĩnjĩra ũndũ, ndingĩoya gĩkombe gĩaku, na ũngĩka ũndũ mwega, njugaga nĩ ng'ania rĩkire, tondũ ndaingĩhaga no tũgũgagĩra, ũkaheo idea nĩ mũndũ, ũgathondeka na yaku, makaiyĩra, andũ nĩ moĩ kũiyĩra mũno. Ũguo tondũ nĩ ũiga tũhoere bũrũri ũmũthĩ, ũndũ ũcio nani ndoiga atĩrĩrĩ, no tũwararamie, ũtige gũkorwo ũrĩ o ũmũthĩ tu, tũgĩe na program njega, tũrĩingĩraga, kana nĩ Zoom meeting, kana nĩ ũndũ ũrĩa Ngai egũgũteithia, tondũ nĩ ngũhete hinya ũcio, na Ngai nĩ akũhete ũgĩ ũcio, ũrĩa Ngai egũgũteithia, tũkorwo tũkĩhoya na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na tondũ nĩ tũrĩ na maũndũ mothe rĩ, Ngai nĩ atũteithie, tũtungate Ngai ihinda rĩrĩ twĩna hinya, tondũ tũtiũĩ rũciũ ũrĩa gũgaikara. Ke tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega, atĩ tũũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twathoma thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya ngurunga-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma maũndũ macio na kũmaigua. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai witũ. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ mũrĩithi ũrĩ tha. Honia bũrũri witũ. Honia ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ cia andũ. Honia meciria marĩa me thĩinĩ wa andũ mathũku. Honia mĩĩrĩ ya andũ.
nĩ herete mehia na mawaganu ma bũrũri wa Kenya marĩa marekwo kuo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mohoi wa mĩhianano, ma ũmaraya na ũtharia, ma ũragani, Ngai tũrekere. Danieli nĩ ruo aiguire nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra, akĩigua ruo rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ, ona nginya ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩtahirwo. Na athamaki a Perisia makĩũngana makĩhingĩrĩria mahoya make rĩera-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe watũmire mũraika wa mbara, mũraika Mikaeli, agĩũka akĩhũrana na mbũtũ cia rĩera-inĩ, ihoya rĩa Danieli rĩkĩgacĩra na rĩgĩkinyanĩra. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha o ũguo waiguĩrĩire Danieli. Tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, tũgakwĩra we wĩ Ngai wa igũrũ, tũgakwĩra we wĩ Ngai mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa programu ĩno ya ngurunga-inĩ ĩ moko-inĩ maku. Ona rũciũ no tũrĩ na programu ĩngĩ hwaĩ-inĩ, onayo ndamĩiga o moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa ũra manage FM ena ũgĩ ũrĩa ũmũhete, Wanjirũ wa Wainaina, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na tondũ wa attack, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia rĩera-inĩ, ahote kũruta wĩra. Kũrumwo tũtikũgiria rumwo, kuorotwo tũtikũgiria orotwo, no ndegũtorio nĩ irumi, na ndegũtorio nĩ kuorotwo. Ndegũtorio nĩ igenyo, na ndegũtorio nĩ mĩario. Wega waku reke ũmũigane. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩothe watũhe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge Amen, amen, amen. Thank you. Ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai FM hamwe na TV, na nĩ thengiũ mũno nĩ inyuĩ mũkiuma kũrĩa kwa YouTube ya Archbishop John Githire, nĩ tũkũmuonaga oro wega. Nĩ thengiũ nĩ tũmwendete, korwo ti inyuĩ tũtingĩkorwo ha tabarĩra-inĩ ciothe iria tũkorwo tũgĩkũrehera. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina, ngona ithanĩrĩithĩte mũno makĩria, ndĩrakĩona ciĩgerete wega thaa 4 na ndagĩka 4. Ngagũcokeria ngatho, nĩ thengiũ nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ. Nginya next time, ngakwendithĩria mahinda mega. Bishop ndũnagĩtwĩra bye bye. Mũrĩega kanitha wa Ngai, andũ a ngurunga Mwathani arogocwo. Mũtikĩreke tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, na ngamwenda. Ĩkanitha ĩroneka harĩa? Nĩ ndakwĩona ngĩaria kũrigĩtũka ndatwarwo ku. Ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na ngakenio nĩ ũhoti wa Ngai, na ngakenio nĩ inyuĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Arĩ othe tuma nao Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kiugo gĩkĩ kĩngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we, no ũtuĩke wa gũshare kũrĩ mũndũ, no ũtuĩke wa gũikĩria linki kũrĩ mũndũ, na nĩgetha ona ithuĩ tũigue na tũmenye. Na toguo guoka na ũndũ ũcio wa kũhoya mahoya ma bũrũri, nĩ tũgũikara thĩ tũgĩe na programu njega ĩtarĩ yogũta, na nĩgetha onawe participate kũhoera bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩ tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Akorwo nĩ mawaganu maitũ tũhere, na tũtiregaga tũrĩ aganu, tũtiregaga tũrĩ ehia, na tũtiĩtuaga tũrĩ atheru, na tũtiĩtaga athingu, tondũ Ngai witũ nĩwe mũthingu. Nĩta ndingiuga ndĩ mũthingu, nĩ gũthĩgĩrĩria thĩgagĩrĩria, no nĩ nyendete kiugo kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai, na ngenyihĩria Ngai. Inyuothe Ngai amũrathime, na tondũ nĩ tũmenyete bũrũri witũ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũrĩ bũrũri wa Kenya. Ngai arathime athuri a bũrũri wa Kenya, arathime atumia a bũrũri wa Kenya, ona arathime anake na airĩtu na ciana nyinyi a bũrũri wa Kenya. Na tũtige marakara andũ aitũ, tondũ marakara nĩ mũtino. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na rũciũ mwĩroreri nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya magongona marĩa mararia andũ. Tũgakorwo nayo mũthenya wa rũciũ thaa 4 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 6. Koguo nĩ ũgakorwo ũgĩ-tune in, na nĩgetha tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, tũrore harĩa tũrathiĩ na mbere kuga twĩna mathĩna maingĩ matukũ tũrĩ, tũmenye harĩa thĩna ũrokĩra, tũrore ũhoro wa magongona marĩa manakorwo ho tene na marĩa marathiĩ na mbere
magĩrĩire gũkorwo marĩ ho na nĩgetha tũkĩmenye thĩna harĩa ũragiũkĩra. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, nĩ ngwendete, gĩa na mahinda mega na ũtukũ wa kĩrathimo na wiki yaku ĩgĩkwagĩrĩre. Bye bye. Thank you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.